Naikuru tugeithirie muthuri witagwo George Kagima ni muthikiriria witu wa tene muno woma kuga muthikiriria woma ni kuga umite riu tegitaririo teyo muthikiriria umite na ithui ta ndrumena kiugo akivoya ugire kuma na kiugo ta ndrume ati kimwe ta ndrume ene ndrume igaga no ngai woma no ngai woma okay aya sawa sisi ndibere utiri mbere uri ondu kiri hari urari yes ino ni mitambo ya Kameme FM ringi tugakwira karibu sana riu ni hindi ria tukoragwo tukiaria maundu ma kirira na unduire witu gutiri andu matari unduire wao na ithuĩ nĩtwendaga gũkorwo tũgĩkĩaria ndeto cia maũndũ marĩa matwĩgiĩ mũno koguo kĩũria ũngĩgĩkorwo wĩna kĩo namba nĩ 20014 na nĩ tũgũka hau ũguo mũthuri wa gũtĩĩka Wachirati wa Kĩboi nĩarĩkĩtie gũkinya thĩinĩ wa studio na tũkĩrĩ o hau KCB vengi ũĩ mũno vengi ĩtungatĩte bũrũri ũyũ wa Kenya mĩaka mĩingĩ vengi ĩno no ĩrathiĩ na mbere na kũgacĩrithia ũtungata na vengi ĩno nĩ ĩmenyete mĩhang'o ya andũ ĩkoragwo ĩ mĩingĩ andũ matũraga ihenya-inĩ ta rĩu imagine wĩ haha ndũngĩtuĩka rĩu nĩ ũratangatha na wĩ vengi no mende gũkũhũthĩria maũndũ tondũ ti kuga maũndũ maku ma vengi nĩ mararũgama no rĩu ũngĩrwo atĩ ũtige gũtangatha ũtige kũruta wĩra waku wambe ũthiĩ vengi rĩ rona he handũ hegũthũka no KCB marakwĩra o ũkĩrutaga wĩra waku no ũhingie maũndũ maku we nĩ ũgwĩka maũndũ maku ma vengi ta rĩu mona gũthoma mohoro ũthiĩ harĩa no ũrute mbia vengi no ũtũmĩre mũndũ yes kĩũruta kĩu ũguo kuoguo we ũrabatara gũkorwo wĩna new KCB mobile banking app ĩno nĩ app ĩrakũhotithia gwĩka maũndũ mothe megiĩ vengi tondu maundu mothe riu nĩ makoretwo me maundu ma ihenya rimwe nĩ ũkoraga wĩ thabarĩ-inĩ na ti kuga ningĩ wĩ thabarĩ-inĩ atĩ biacara ĩrĩa ũrutaga harĩa ũrutagĩra atĩ biacara nĩ yarũgama tondũ suppliers matirĩhĩtwo KCB marakwĩra nĩ ũkũrĩha bills ciaku na nĩ ũkũhota kũrĩha insurance nĩ ũgũtũma mbeca nĩ ũkwamũkĩra mbeca koguo ingĩra thĩinĩ wa Play Store wethe new KCB mobile banking app na maũndũ maku nĩ megwĩkorwo me sawa haya reke tũtanambĩrĩria ndeto ĩno ya kĩrĩra na ũndũire witũ twambe tũtirio hanini Stacy ngimane heire niko hera he anko aganire gukinya marakinya tereke nyone o ne mutu ri kwaruga naguo mutu tukiyaga haha wa masi o ne mutu enderio weka ni brain ya ng'ombe ino atakire ngime ino nyamu njongi u niki ngima yakwa eka Stacy ugitengerire nduka wetie mutu wa Spencer naguo ni uriku Spencer ni mutu very premium uraruta ngima very sweet na ngima thaka tamakani uhitagia Stacy rukurie ri ngima ino bebitino ari madangiria Bishop JJ no ari dangiria tone gukore marenda guka guku ri ino tugutwara ku tuguthukire Spencer oya ng'ombe no utorere ngimega kamwo arabu ucoke ugire mutu wa Spencer atike auga atia we atangerera mutu wa ngima wa Spencer sawa ni undu wohoro makiria cemania na Baby Talks muthoni wa Kiruba o muthenya tugicanjamuka tukumanyithie maingi megie Spencer ihinda rĩa gwĩciria harĩa ũngĩgũra broti handũ ciringi yaku ĩgũkorwo na umithio ti rĩngĩ nĩ rĩrĩ Dhahabu Land Limited makoretwo magĩkwenderia mĩgũnda kũndũ kwĩna value na rĩu nĩ matumũrĩte Zani Phase 5 kũrĩa Malindi broti iria ciũkĩte na all prime amenities nĩ ndagĩka 30 kuma Malindi Town o hau ritho na iniũrũ kuma Malindi Airport mũgũnda ũyũ no kuhĩrĩirie Global X Solar Project na Weru Technical Center Dhahabu Land Limited magĩkũngũĩra mĩaka 8 magakũnengereria mũgũnda ũyũ na cash offer ya ciringi 70,000 peke yake na oho nĩ marakũhe mweke wa kũrĩha na mĩeri 6 ũkarĩha 120 cera wabici cia Dhahabu Royal Greek Towers kana ũhũre thimũ 0707 177 177 nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 22 mathaa ũkamnyithio nĩ Deakin College of Beauty and Hospitality Deakin College ĩno nĩ college ĩhetwo gĩtĩo Kenya ng'ima na ĩkehokwo mũno nĩ aciari nĩ ũndũ tu wa ũrutani wa gĩkĩro kĩa igũrũ discipline na makĩria gwethera arutwo aitũ attachment macerere campus-inĩ ciao ta Ruiru kũrigania na bengi ya Equity Limuru kũng'ethera Cooperative Bank Nyeri Town nĩ kũrigania na kanitha wa ACK Naikuru nĩ Prime Plaza kana Kawagware Juja Kiabu na Githurai 45 marĩrie kũhĩtũkĩra 0720160640 Deakin College training beyond the obvious training beyond the obvious Kameme
Ithuaya riu kiuria giaku nikio turenda gucokia na no tukuria na gitio twandikire ndumiriri namba ni 20014 muthuriti wa cira wa Kivoi aba wa mukira rugeithi Dacia mukira na moko mbere kwaja na ujire kuria umire kana gwi thayo we mwenyewe wina thayo ni mwenyewe ndina thayo wa Ngai na ndio na kauru gitagwo wa cira wa Kivoi ndi mugathigia wa mbere ya cairi karia maitha gitu ni nyirite tugatura kanini getagwo Mukarara na riu nyumirite Ruiru nikuo ndungatagira ruriri na njira ya unduire witu na nikuo ndagitiga gukiri na thayo ndagiuka ndagikinya gukura ikora kwega ndauga tukiarie mamwe mara maitu. Oh yes. He kiugo kiaragie kauga gogo gwetari guneke ndiagaga kindu oyo gogo gwetari guneke yakwa ndoka itakunekete kogo tutikwaga woe gogo ndio miwe ndio no yogitali yogikaga muno gogo ni atiriri. Yes. Gogo kiogo ni Kenya maithano kiogo ni Kenya maithano Kenya memo ya mwena wa thi tukamita ruthia ithitu ruthia tugoka rurimi niguo tugoka kindu kingi gigwitwo matu meri konya ni mega muno matu ino me riu turajoka tukari uhoro wa na gukurugongo gukuaga hakiri nikuo gwetagwo ngogogo koguo ngiaturania kiongo maita macio ri okay ni ukorwo na ngogogo na riu watura kiongo hau ha rugongo andu mahetaga ngambushu niho ndireta ngogogo na ngogogo ni kuwa hakiri tukauga ngogogo etari ngunekeri ndingaga kindu ingi oyo ndagiuka nguite ngogogo etari nguneke nigetha yore kindu ingi oyo. Aya, karibu sana muthuri wa njira ngugeithie ni muthuri ugwitwo Kigoci Kigoci wa Imeri na ni njui ni ciamani wakwa na hari handu tutindanagia maundu-ini ukimenye tukire na ndundu ya Ituika ndundu ya Ituika ni kuga ruri rwa Gikuyu ni rwikarite muno rutari rureka Ituika Kigoci wa Imeri niwe ukoragwo ari ciamani tukiumanite thutha kurani ndio handu njikarire no ndikire na haha thutha na thuri aingi atonyi agongoni nginya thamaki turagiikarira giti nigetha tuge atiriri Ituika tondu andu no mahitania ri Ituika ni kuga tugie na watho mweru wa ruriri rwa Gikuyu toria warehirwo ni andu magwitwo iregi na riu no nginya tugicane na turie mundu wothe ona no korio woni waku nigetha mundu wothe akauga ningienda tuthondeke hana ni ho tuhinyagiriria watho mona niguo tuhinyagiriria Ugikuyu nigweko kindu kihana ri farada ya Gikuyu nigetha andu othe macenjie ruriri ti kuga gucenjia thauti ni kuga atiriri migiro imwe taratucenjie taru nona mundu ikaraga ngoroba ri gweteka mundu kaundu kamwe kaundu kamwe tu ndika ni wi Kenya na kuri tutaga korona migunda minene mundu agakoragwo na kafloti tondu no turagiciarana onda ici ni tethirite migunda ni ui kuri hindi gwakorwo ati gikundi kinene kiria kiraracia na kiria kingi kiraracirio giothe gitire nginya gicagi handu na ha gikaraga tauni turore undu munene tocio hindi yo ri ni mutumirire tori kwa ruracio kahuthika no urehere mundu ng'ombe iria cietagio ati ngoroba iguru muigire na ngoroba ya mugwanja na ngoroba ya mugwanja tuga migiro imwe ni keherio ndirauga ni meherie no ndauga imwe hinyagiriria andu ni keherio irumi imwe hinyagiriria andu ni ikeherio na undu wothe na tithu turajia watho wothe wa Gikuyu ucenjagio hindi ya Ituika na Ituika Gikuyu ni tiga ndu gwagiukire muimo ni ire muthunguri ricenjagio na miaka 35 nginya 40 tondu hau ni wakoragwo Mugikuyu ndari kalenda aroraga ihuti riho ritagwo rutho kana thunguya ria ruta thumbi uguo thunguya irutaga thumbi thutha wa miaka 7 na Mugikuyu ataraga thunguya thumbi maita 5 uguo ni 7 times 5 kuringana na kimera kiu ria ri kihana akiona ni miaka 35 nginya miaka 40 gatagati-ini kau gwakigia na Ituika ukaigua Mwangi ni anengera Maina wathani na gwetwaro miaka 35 nake Mwangi agacokerio uguo uria magituire mathiete ni riu ni maundu maingi turikiaria matari ma no ni mundu wothe gukora atiriri tukirete awareness ati ni kuri na ndundu ya Ituika ira fanga maundu maingi ucio ni undu wa bata muno Mugikuyu hari na mitaratara ingenagia muno ithe nduonaga nginya tariu bururi ri ni tuthia tugacenjia mawatho kuringana na maundu ria mahana niguo
taru tutie na watho wa cyber crime none tondu mitambo eno ya computer ndiakiri kuo na internet itiari kuo cioka ri nona turarehire watho ni undu tukicirore maundu macio riu to ni moka meru riu koguo nake mugiku nona thiaga akiroraga ni maundu mariku maroneka riu ni mabati gukorwo makiehererwo tuthie maundu kuringana uria andu maragikara kuringana na ihinda that is very good koguo wira ucio mukirute wega Ngai ni ekumutongoria uguo no acokeria ngatho ni ndagucokeria ngatho na hamwe na hamwe na athuri acio othe mwega aya tugaga twendaga kwambĩrĩria na thimo o ciganona na tutanambĩrĩria Imperial College of Medical and Health Sciences o rĩngĩ nĩ hĩndĩ mena woya nĩ mũnene wa mweri wa September. College ya gĩkĩro kĩa igũrũ mathomithia kothi cia diploma na certificate nĩ accredited nĩ TVET mena campuses Thika na Naikuru. Na main campus ndio kuni uguthoma School of Palliative Theatre Technology wathie kuni uguthoma diploma na certificate ya School of Applied Sciences na diploma ya science ya diploma ya science laboratory technology na certificate ya hena School of Human Nutrition na Dietetics udhome diploma na certificate ya hena School of Health Records na Information Management olege diploma na certificate yo ne kodo uguthoma kothi tiganite o ringi ni kuria Thika na Naikuru main campus Thika mita 300 kuma thibitari wa Thika level 5 hospital barabara tago General Cargo namba ni 0701470300 campus yege ya Thika ni Hampton Towers namba ni 0719223223 Naikuru namba ni 0719223223 no mali na wafici guku Nyairobi na ni mai na wafici kuria mwena wa Meru. Haya tugithie thimo-ini iria twi nacio tucokie o ciganona he thimo yugaga thiari ndireraga kwangia thiari he utiganu wa thiari na thiari ni kuri utiganu wa thiari na thiari tondu thiari ni kindu gia kurwa kana kwigitira no thiari ni nyoni twambe tukiuga atiriri gia ndui riu gia ni raria muno gia ri ni kuga gia ni mundu tai kindu onake na gikuyu gitiari bengi na gikuyu gitiari mbeca uguo gia ri ni mundu mukiaru biu akaga onake no mugikuyu mundu ra mutongu ri akoragwo na mburi na agakorwo na ng'ombe koguo gia ri ndiri mburi na ndiri ng'ombe nacio ng'ombe tũitikĩigagwo nyũmba tũrĩa irakĩrwo mothe atĩ na ikagitirwo na mabati ng'ombe ciacokanagĩrĩrio handũ kiugũ-inĩ ikarigicĩrio na mahuti ma kũgitĩra mĩigua o ũrĩa wonaga kabiũ gĩka cikaigwo handũ nja-rĩ rũcinĩ tene wakoraga harokete nyoni yetagwo thiari ũguo nginya rĩrĩa ng'ombe irĩ rũru-rĩ gwĩ thiari ĩcereirwo yoka kũrora kana ng'ombe irĩ o kiugũ harĩa ikomaga tondũ nayo thiari nĩ nyoni ĩrĩaga ngũha uguo ithiũrũrũkaga mũciĩ ũrĩa ũrĩ nyoni ũrĩ ngũha ng'ombe nĩgetha yũke ĩrĩe ngũha ĩrĩa ĩcereirwo rĩ nĩ ũrĩmĩonaga ũkuo ĩcereirwo kana ũgacikora irokete kĩroko tene ikĩrĩa ciũmbĩte ng'ombe na gũkũ mũgongo no kũrĩa irarĩa ikarĩa ona nĩ wonaga rĩngĩ ciũmbĩte mbogo ũguo irarĩa nyoni na rĩu mũciĩ ũtakĩrĩ ng'ombe rĩ no kũrere thiari tũgakiuga atĩa ngĩa-rĩ thiari ri ndireraga kwangia to gutikiri ndigukua nĩ ng'aragu ona kwanyu ya wona gukirerera andu ri mundu agani kwĩtũkaga ndaingĩra mundu ũcio no thiari ya muthemba yaingĩra to kũndũ gũkũ ti kwangia nĩ gũkunda nduvia thiari ũngĩona mũciĩ ũranjerwo kũrĩ mundu augaga ngũkangĩroraga kana ũrĩ hau ndengereria kamũkanda kangĩtoka kwa ndariganĩrwo nĩ nduvia renda mundu ũyũ thiari ndĩreraga kwangia nĩguo ona andũ arĩa metũ indo nĩ wonaga ona magĩthiĩ bara rĩ nĩ makoragwo mena kĩmumu kĩa andũ kĩmwe ĩtaya metagwo heshimiwa maumagwo thutha na ona imetwo thutha nĩ andũ na ũtonga ũrĩ marũngo ona ũkĩoyũ tondũ ũkoraga ona kũrĩ wekĩra ngari yake maguta uga atĩ ndake ngũtware tu handũ ũgĩthiĩ ũrĩ wiki makaumana thutha ĩtondũ nĩ aramenya hwainĩ na rĩrĩ atĩrĩrĩ ndũ ĩna nĩ nyoni nĩ wekĩrire tũguta gathecwo kĩndũ na ndako nĩyo ciganĩire nĩkuo ngongerereka thiari ndĩreraga kwange ĩyo nĩ ndataũkwo biũ no tũrĩ hau hangĩa-rĩ nĩ ndaigua gũkĩrwo atĩrĩrĩ atĩ ngĩa na mũigua itikomaga itingĩkoma ngĩa-rĩ ngĩo ĩno ngĩa ndĩngĩkoma ngĩa rĩ bata mũingĩ mũno tondũ ngĩa ĩra irehũtie mbere ngĩa ti ndĩu
ngĩa hwayo nera irehurĩirie mũhwĩro ta mwaki tondũ ũrugarĩ umananda no yo ndĩrĩ nginya gĩa kũrĩa ũguo irehuragĩrio mwaki harĩa ngĩa ĩraikara iraigua andũ othe nĩ makira nĩ makoma arĩa makĩhũnie nayo ĩramauma ĩrauga atĩ reke naniĩ ngeigĩrĩre no ngĩa ti toro yathiĩ ngĩa yathiĩ kũrora igũrũ ĩtarĩ gĩtara mĩitĩrĩro tondũ yo nĩ hũtu ũguo ndĩngĩona toro tondũ toro ũkaga nĩ mũndũ kũhũna na heho ĩgathira ũguo ngĩa-rĩ ndĩngĩgĩkoma tondũ nĩ hũtu ona ĩroria gũgakĩa rĩũkĩra roke kwang'ania yuge nĩ tũmahuti yathiĩ gwetha na hau nĩgetha ĩringe gĩkombe kĩa ndubia kũrĩa ũguo ngĩa ndĩngĩkoma naguo mũigua nĩ tũhũthĩre mũigua wa mũthuthi kana mũigua wa kĩndũ ta kaiyaba harĩa harĩ mĩigua ĩyo-rĩ ĩtikũhinga hahingĩtwo ũguo tugaga gũthigina Nyĩrĩ yũkaha thigina thigina nĩ gũkindakindĩra mĩigua ya mbũri itige kũgerera hau ũngĩthiĩ ndũrakĩona gũtikĩrĩ ũtukũ ũkĩre mũigua-inĩ ũcio-rĩ na nĩ ũtukũ-rĩ ũrange-rĩ no ũgũgũtheca uma toro kana ũrĩa oni mũigua wĩ oni ũgwetereire ũguo mũigua ndũngĩkoma ũguo ngĩa yagĩte gũkoma nĩ ng'aragu na thĩna mũingĩ na kũhũta no naguo mũigua ũikaraga ũguo ũrorete igũrũ atĩ ũgwetereire kuguo ngĩa na mũigua itikomaga ũrĩa ũikaire wĩra nayo no ĩikaire kĩrĩa mũigua nĩ ũcindĩte wocimani mũigua ndũgũkorwo atĩ nĩ ũcũngire aca mũigua ndũngĩcũnga reke njikarange hangore mĩigua yakoma no mũgĩkũyũ-rĩ ndendete ngĩa nĩ amĩmenete na njĩra nene mũno tondũ nĩ ugaga atĩrĩrĩ kagũrũ karĩ mũhu gatihanaine karĩ ime ndumagare mũriũ tũkaingata thĩna ndumagare ũthiĩ wethe gĩaku ndũkanaikare haha ũtũũre o haha ũheaga mbara ĩndũigua nenegenaga mũno nginya nĩ ũhoro wa kuga atĩ mũhea mbara-rĩ nĩ ũrĩa ũrĩ mwĩhĩrĩto na ndũndiũĩ kana nĩ moĩ mbara nĩ ciaheagwo mũthimo mwena wa mbere kũgũrũ mũthimo ũkona mũndũ aheanĩtio ũguo wana ngara kana Land Rover cia Joni haho cia mbirarũ ona magũrũ mũthimo mwena wa ĩgũtinda riko ngĩakamenwo mũno kero ndwehere mũhu-inĩ ndumagare magũrũ maya maku nawe mũtire ota mami atũraga mũtieherie magũrũ maya mũtire ota magũrũ ta tũrĩkinya handũ tũigue heho ndĩkĩrire tũkĩranie magũrũ ũguo ta ngũĩ tuote heraiya nĩguo na nĩkeragwo atĩrĩrĩ ngĩa no yareragwo atĩrĩrĩ na wereke ngwĩre tondũ wĩtũtũraga haha tũrĩ kĩndũ nĩ ngũgũthiĩ ũkũra harĩ gĩkundi gĩokĩte kĩahũraga nĩ gĩkamera nĩ gĩkũmathiĩ ũkũra atĩ gĩkũmahũra na mathiĩ ũkũra nĩ rĩrĩ nĩ ũkĩarire ndũrĩ kĩndũ ũrĩ no rũru rwa mbũri-rĩ ũrĩa onanagia ta rwaku na nĩ rwakwa we nĩ ngũgũthiĩ ũkũra ndũgũcoka gũkuhĩrĩria mbũri ciakwa rĩthiaga gũkoma wana kamũtĩ-inĩ wĩgarũrage na riũa ngũthiĩ ũkũrĩte no ngĩkereka gũthiĩ ũkũrũ haha-rĩ gwetha njũgũma ngũthiĩ ũkũra nayo tikeretwo mathiĩ ũkũre tondũ kũngĩũigĩrĩra cigana ona ndũnjikarĩrĩra haha ngũthiĩ ũkũre nĩgetha rũru rwa mbũri rũtikage kuonwo ta rwitũ ndũrona andũ monaganagia nginya mburoti magwaga nona kũrĩa nĩ kũrĩa ndĩragũrire kũrĩa ndĩrakire ingĩmenya batie gũgũthiĩ ũkũra ngũthiĩ ũkũre ũikarage o hau na nyandĩke rĩtwa rĩa mburoti ĩyo nĩ yakwa nĩgetha ngĩthiĩ ũkũrwo kwenda mahenagio kwanja wanadara nĩ mahenagio ũguo mũno mũno harĩ mwanake wa gwitũ twamwĩtaga gĩcoka wa mũthura aikaga ũguo nĩ mũndũ warĩ o mathekania make mangĩakorirwo magĩtwarana na mũirĩtu ũguo-rĩ nĩ angĩarũgire mũkĩra nehithe mũirĩtu akatigwo bara wiki akoria nĩkĩ ũyũ ehitha akauga atĩrĩrĩ ũcio nĩ mũthee ũkũhĩtũkaga na ngari ĩyo ahĩtũka nĩ ya mũthee no yarĩ o ngĩa na ona mũhiki mũthaka nĩwe wĩragwo agera gathome wa ngĩa ĩtamaka ikerorera ũguo ĩkauga ũrĩa mani ĩkonde kĩndũ ũrĩa rĩu ngĩa ĩgatigwo ĩroreire mũirĩtu ũrĩkũ ũrĩa ĩkauga konde kĩndũ nĩ ingĩahikia ũrĩa ũtana wayo-rĩ naguo korĩrwo ngoro ũtana wa ngĩa ngĩa Ngai ĩna thĩna mũingĩ ũtana wa ngĩa naguo ũragĩra ngoro tondũ ũtana ũyũ-rĩ yo nĩ ĩrenda gũkũhe no ndĩrĩ kĩndũ rĩu tondũ nayo nĩ ĩgĩkomire-rĩ ĩrĩruta indoko ndiumagara ĩthiĩ karĩme kana ĩthiĩ ita tareke njũrie hihi kaũndũ gaka no hote kũndarĩria mũndũ akĩaraga nĩkĩ na no kũgũra no mbũri ndwĩ thaa ici no ũkiuge atĩrĩrĩ ndikĩrĩ wĩra-ĩ harĩa ithitwo mbũri ũkĩmĩrĩithie ciarane
kogo element nene yani yothe yo ugutoreho mbere tondu mundu wothe arua mundu arua he tuburi turia hindi iria athire rungu acokio ihu-ini he igongona ritagwo rĩa gũcokia mũndũ ihu-ini kana kangethire ihu-ini ri tuburi tuu twagerimwo nĩ ithe kuma muthenya ũcio ri ĩno ĩgaciara ĩno ĩno ĩgaciara ĩno ĩno ĩgaciara ĩno twataragwo nĩ twakahĩ gaka ũguo na rĩrĩa gagatua kwenda mũka ri gakaheo tũtũ plus twako tũragagathiĩ gwetha ita ũguo tuburi tuu twakuhetwo ri angĩgũtara ri nuona tutire therema tondu riri ndarigithie guciethera mithonjoro mithonjoro ni aheagwo mburi ni getha irute njoka ndarigiciethera mithonjoro eno iwe ni getha njoka yume agutinda haha tuharagwo nikio ndakwiraga uhoro wa kara ka muhu ati mundu uyu ona riria agatuika ni agia gwake ri nena mukari ndui wa mbere mwanake tutingimweta mukia tondu mwanake ni ari mwanake ndai na muramati gutire munini mukia na ngianyinyi ninge no kiuritu haria ati ngianyinyi ndenyakagwo kunyakwo ndui ni kumenwo ngianyinyi ndenyakagwo riu iria ngiandire nyakwo to ni njithi no mundu roritwo mukia ri ena nginya muka ni mundu uroneka riu uyu ena mukia ena muka tondu ngiari ndungimita ri mwanake ni yagĩa muka riu niri gutara nayo menye thina wethaga uri ungi anyita ri ona muka rui rukuhwa ndo mutimia nake kurugwe thina kunyitana na kwa kugwe thina kire ngecika kaingiri ni njiari muno ichiaraga tatikwenda ndui iroragira mukake tukogu ndui ndire TV iroragira mukogu akintu ke karora karora igagijoko ikama mumia maitho thutho riu ndiri wiro ngiri ruteno to guciara lego no karora won muchulire nari ni kulaga ciana gutire karamenya ndugumenya kala kuonete ndagaka okay dia hura guciara uciara kwega ndutoga no ndeke maundu matwarane meri dia gutwara undu umwe muno matwaranaga meri etha indo kana ici aya makire na indo ici tonga ri tokona cio nĩ iciaraga mũno no igagĩciara kũndũ gũtiganĩte ndũĩ we nĩ gũkĩũmbana nĩgũciara kũndũ gũtiganĩte ũyũ rĩ no agĩciarire o mũciĩ ĩtondũ nake mwanake wĩna indo ndauganaga mwanake wĩna indo eragwo nake ndakuhana nĩwe uhagwo nĩyo ĩmerehire ũguo no hagethio ũguo no ndĩwĩ atĩrĩrĩ ona ũyũ ũtarĩ na kĩndũ rĩ nĩ ũndũ wa gũtindĩrĩra mũno haha rĩ nĩ wamenya ona ndaraumagara mũndũ ona ndangiumagara getha indo akĩrĩ o harĩa atige muka agũikara haha rĩu gakorwo ciana nĩ nyingĩ gũkĩra ona indo tondu nderũmbũyagia gwetha otarũrona ona ũmũthĩ TV-inĩ marakomba TV-inĩ na riboti 3 arakomia hahegarũrage ta mũtura akomete gĩtĩ-inĩ gĩa Somerset haha eragwatĩrĩ nginya nĩ muka mũndũ ndũkiumagare ta arũme arĩa angĩ ũgagĩethe kamathe ũrĩgĩtindaga oro haha tarĩ mũtumia erĩga ũkobia kanjia atĩrĩ nithie kana no ngũrehere ũmwĩre na tondũ ndikwenda ũmwambĩrĩrie tarĩ kũmwĩra rĩ warie tarĩ kwaria uge Gĩkũyũ wĩkĩre kamũgiro hatarĩ uge Gĩkũyũ mũndũrũme ndatinda nyũmba na TV nĩgetha ũyũ akiume tondũ niĩ ndamwĩra nĩakũhũra nĩakuga nĩanyararwo rĩu tondũ atinda ndaribũti kĩrĩa gĩtendaga kwaga gwake nĩ mahiga mahiga marimũti kaba kũrarĩrwo tondũ ĩkiuma gũkũ ĩrĩ gũkũ egarũrage harĩa na bandi arahiũria harĩa mũndũ nĩ arĩ thĩna nĩ thĩna nĩguo nĩ arĩ thĩna nĩguo arĩtigwo na TV icio nĩguo nĩ ũrĩ thĩna angĩkorwo ũkiumagara rĩ ũgakĩmathe nĩ ũrĩ gĩthĩna haya sawa reke twambe tũtithie na tũgũcokereria ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM no tũkũgeria nĩgetha tũcokie ciũria tondũ tũkoretwo na nyingĩ tũkũrora nĩ atĩa gũgũikara no ndũgagĩthiĩ haraya ndĩracoka thutha wa ndagĩka ĩmwe tu ũkĩreherwo nĩ KCB Mobile Banking App. Kambuni ya ukui wa mũgithi ya SGR nĩ itangathĩte kuongerereka gwa faida ya mĩeri 6 ya mbere ya mwaka ũyũ na gĩcunjĩ kĩa 11.6 harĩ igana. Kambuni ĩno ĩrathondekire faida ya ciringi bilioni 2.6 kuma ciringi bilioni 1.85 ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Kuongerereka gũkũ kumanĩte na kuongerereka kwa namba ya hũthĩri a mũgithi wa SGR arĩa marongererekeire kinya athii milioni 1.18 kuma athii milioni 1.12 ihinda ta rĩu mwaka mũhĩtũku. Oho nyongerera ĩno no ĩraumania na kuongererwo kwa marĩhi ma mũgithi kuma kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ.
thirikari yugite iri na mwihoko wa gukinyaneria matanya mao ma gukorwo na agendi milioni 3 kuma nja ya bururi gwikinyeria muthia wa mwaka uyu. O ni thutha wa gukorwo kuri na agendi milioni 1.13 macerete guku bururi-ini gwikinyeria muthia wa mweri wa gatandatũ mwaka uyu. Ruhonge rwa uramati wa ugendi bururi-ini hamwe na ministry ya ugendi rungu rwa minister Rebecca Miano maugite ni maragacithia mitarata ya gutigirira agendi aingi ni magia na gitumi ya gucera guku bururi-ini. We will have a regulated sector where we shall have classified hotels where guest experience will be improved, which will in turn create employment for Kenyans. We have developed more than 20 standards, and that is what we are rolling out currently. We have accredited more than 1,600 facilities. Please regulate that happiness, ensure it is there, ensure it is a lot, and that will pull visitors and enhance the global appeal for our destination. Maunimo malikiarikine kia wonjori ihinda-inĩ rĩrĩ gĩkwendera wandanduku wonjori-inĩ waku chitagwo gĩkama wa Mwaura. Wareherwo ni KCB Mobile Banking App. Rĩu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndũgamĩrĩre ni Central Bank of Kenya. Kameme kayukamwe tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega all kalau 99.9 FM Mutabo kimenyithio ni KCB Mobile Banking App. Riu KCB Mobile Banking App yagĩrĩtio makĩria nĩgetha ũgĩe na ũtungata wa gĩkĩro kĩa igũrũ kĩa maũndũ ma bengi. Wĩna KCB Mobile Banking App ũhingagia mabata maku mothe o hau thimũ-inĩ yaku. Ndũrabatara gũthiĩ bengi atĩ nĩguo wĩke payment kana gwĩka transactions ciaku. Ũhoro makĩria cerera bengi ya KCB Bank kana ũhũre thimũ 0711 087 kana ũcere rũrenda-inĩ nĩruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndũgamĩrĩre ni Central Bank of Kenya. Aya, huko ni wa Kameme FM na nĩtũkĩaririe rũcinĩ rwa tene na nĩ ũrĩa tugire ke ngũcokerere tugire gwarahuka rũcinĩ na ũkĩarahuke wega ũgĩke tũndũ twaku wĩharĩrie nĩ wega ũkarũma kanyamũ maita maingĩ tugaga ũgakĩgagũra na cai wa rũcinĩ naguo cai ona ũkiugaga hihi nĩ macani na kĩ iria kũrĩ arĩa makĩnyuaga iria nĩ kĩndũ gĩa bata na no mũhaka wĩcirie wega no cagũre iria rĩrĩa rĩgũtũma cai waku ũkorwo wĩ mũthaka, cai mũmata, cai wĩna mũcamo ũrĩa wagĩrĩire ona gũkĩthakara kũrorwo na maitho tondũ irio nĩ ibatiĩ gũkorwo ciĩ thaka wacirwo na maitho. Kũrĩ andũ makoragwo mena kaũndũ gaka ga kwamba kũrora irio cingĩaga gũkenia na maitho ũkaiga na irio icio ndũngĩenda gũkĩrĩa. Koguo cai mwega mũthaka nĩ ũrĩa ũrugĩtwo na iria rĩa Brookside Dairy Best na tamba ũnyite wega atĩ iria tiongereirwo oro nakĩ nĩ iria rĩtherũkĩtio rĩgatherũkio rĩgacoka rĩgekĩrwo bagiti gũtirĩ preservatives gũtirĩ kĩndũ rĩongereirwo gũtirĩ kĩndũ rĩrutarutĩtwo nĩ iria rĩna wega wothe wa iria na nĩkĩo waigua tondũ rĩthondeketwo na nĩ kahiũhio rĩgatherũkio rĩgacoka rĩkaigwo bagiti ngunĩkanie nĩ rĩgũikara thikũ 90 rĩtegũthũka. Koguo angĩgĩkorwo we wĩ kũndũ ũkoragwo ũtarĩ thitima kana ndwĩna fridge kana wĩkaga shopping yaku rita rĩmwe maũndũ macio mothe no wĩke shopping yaku mweri ũgakorwo ũkĩmenya wĩ sawa. Ngĩra supermarket ũcarie iria rĩrĩ rĩa Brookside Dairy Best. Ngwĩciria nĩ ũrĩa mathaa marahanyũka tũgũcokia o kĩrĩa o thimũ ĩmwe nĩguo ucoke ũnjokerie kĩũria njũrĩtio na gaka ĩno ti thimo no nĩ kaũndũ kagwetagwo gũkerwo atĩrĩrĩ atĩ kũnjambũri na rũa mũndũ nĩ witũ na Ngai he hĩndĩ Mũgĩkũyũ akinyaga akoiga ũguo no tũtanakinya hau rĩ nĩ kũrĩ thimo yugaga atĩrĩrĩ atĩ tũtũ wĩ mwana ndũnyitagia ngotho nĩguo tũtũ andũ aingĩ moĩ tũtũ na kũrumana
gatoto gaka ya iviro kuga mundu agitoka gatoto gatoto uyu uguo atumia korone metana kanya moga twana tu ukaiva twana tu ole toto ri ti kurumana na njira andu magiciria ndondo andu manyita atari kiugo kinene muno na kiuru ni kiuru viu ona ndungota kuga ati gatoto mbere ya andu ti uru toto ni riri nikionerwo toto wi mwana ri ndonyitagia ngotho toto ni nyamu yothe taramenyo ni ndu utangiuga ni ndu ino ri kana ukore handu hagwiteithĩtio nĩ nyamũ ya gĩthaka rĩ ugaga gaka nĩ kahinda kana gĩkĩ nĩ kĩoro gĩa tũtũ kana marĩ mai ma tũtũ ĩyo kaga gũtinda ũkiuga nĩ ĩno nĩ kĩndũ itarataũkwo no nĩũrona ũti mũmera nĩ kĩndũ kĩrehire haha kĩndũ gĩgũthiaga kĩndũ ũtangiuga nĩ ngui kĩndũ ũtangiuga nĩ hiti we rũthiomi rũhũthũ nĩ kuuga nĩ tũtũ kana nĩ nyamũ rĩu nayo ngotho nĩ ndũĩ ngotho nĩ ithaga rihalukagio guoko haha mwena wa mũtho haha ũguo mũndũ hai irũngo rĩa mũthuri arĩkia kuma kamatimũ-rĩ agĩa mwana wa mbere arua-rĩ nĩekĩragwo kĩndũ gĩtagwo ithaga rĩtagwo ngotho rĩa kuga nĩ ambĩrĩria kũgongonaga gwake ũguo nĩ atuĩka kĩgotho kana kagotho tondũ nĩ arĩgongonaga gwake nĩ kũrĩgĩaga magongona gwake agatongorio na maithĩnja tondũ nĩwakiuga mwanake wake wa mbere nĩ arua rĩu agetwo kiambi kiogotho riu no nayo ni ngotho ya gwikirwo na gutio muthuri utari ngotho to nwe kigotho gwake riu ngotho eno ri na tuga kigotho la munene ni ngai ri riu tuli haha tuli mwana ndonyitagia ngotho tondu ngotho eno ri tutu uri na ciana urarera riu ndo magithie handu waria wahuna tutu urumaga nyamai ukaririkana mwalo uri mucii ndarite atimia mangithia handu no hiki-inĩ marĩ arumaga hanini akauga niĩ ciakwa magego me haha nĩ mandura gateke njĩkĩre kĩondo-inĩ haha thiĩ ngĩrĩaga tondũ nĩ aririkane na mwana mũcio ũtarĩte nĩ mwana wakuĩrwo ũguo tũtũ rĩ mwana rĩ ndũngĩnyitia ngotho tondũ ndũngĩnora ngotho ĩno aharũkĩte harĩ aharũkirio rĩrĩa arĩ mũceke rĩu ndangĩrĩ ũrĩ mwana ũrĩa atĩ muone aimba koguo ngotho ndĩngĩmũnyita tondũ tũtũ wĩna mwana ũrarera ndũngĩkĩnyitia ngotho tondũ ngotho nĩ ta ona icio ici twĩkĩraga rĩngĩ ta cia ici ciĩkĩragwo cia kanitha wekĩra kĩara rĩ wĩkĩraga wĩ mũceke no rĩrĩa ũrarera ndũngĩnora tondũ ũrathiĩ kũrũma karirikana mwana koguo tũtũ wĩna mwana ndũnyitagia ngotho no ngĩrora hiti kana ti mũrũthi nĩ ũrĩ kũrĩa ũrore kĩndũ ta ngui ngui ĩrongithia yumagaraga ũguo ĩkoya ikondo ndĩngĩrĩra na hau ĩgoka na ikondo ĩkarehera ciana ĩgathiĩ na hau ĩkona kahĩndĩ ĩgoka ĩkarehera ciana ĩgathiĩ ĩkarĩa nyama ĩgoka ĩgatahĩkĩra ciana tondũ ũmenye nyamũ ĩyo ĩvindaga ciana ciao na njĩra ya gũtahĩka koguo ndĩngĩteithio nĩ indo iria ĩkũrĩte tondu ina ciana na niyo eretwo tutu uguo tutu wina mwana ri ndurinyitia ngotho kanyoni kana twana uria wonaga gatingihuna na njira njega karia gagoka gacitahikira na ni ukuona nake mundu gwitwo mugikuyu ri twana twaingi hahana ndaramenya ni tutu tondu gikuyu-ini mutimia ucio rauga mukuru ri ni angiakorirwo na twana tuingi muno tondu muthuri muri wake uyu na twana muire mwanake ungi na twana tondu nake kina ciana nyingi twana tutu nikio igwa mutimia mukuru rauga one tutu aratwita uguo tondu aratwita ni tumundu tutu riu ndaratumenya ni tutui nikiarauga uguo tutu ti kurumana akio no andariria wega tondu riu hau ni handu hacangaga andu aingi ugeciria kiu ni kirumi gitangi ndũtangĩcokerwo nĩ kwa associate na andũ akũrũ nĩo makĩhũthagĩra mũno andũ akũrũ no magwĩte kĩũndũ we no magwĩte manetana nĩ metanaga rĩu ũgakiuga haya reke tũtithie tũgĩũka rĩ tũgĩtarĩrie ndeto ĩno ndakwĩra ĩno ĩragwo atĩ Kũnyambũri na no mũgĩkũyũ ĩkaga ũguo nĩkĩ na nĩkĩ gwakoragwo gũgĩthiĩ nĩgetha akorwo nĩ agweta ciugo icio ĩno nĩ mĩtambo ya Kameme FM St Paul's University rũciũ rwega rũthondekagwo nĩ gĩthomo kĩega St Paul's University tũrĩ na makĩria ma mĩaka 120 tukirutana na guthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa Ukristiano. Tũrĩ na kothi cia business, journalism, IT and computer science, education na ingĩ nyingĩ kuma certificate kwambatĩra nginyagia PhD. Na rĩu nĩtũragwĩtĩra September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701 079 406
6 kana ucere rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Shell Advance nĩguo wĩra ũrĩa ũrateithia atwarithia bodaboda ona atwarithia a kibikibi o yothe na njĩra nene mũno. Shell Advance ũrahe kibikibi yaku hinya wa mwanya barabara-inĩ. Wĩra ũyũ ũtheragia injini wega, ũgakũhe kilomita makĩria na ũkagirĩrĩria injini ya nduthi yaku ndĩkagĩe na ũrugarĩ mũingĩ. Kũmenya maingĩ ũrĩa ũngĩtuĩka msee wa power na Shell Advance, ikara wa mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka mũingĩ. Shell Advance, kuwa msee wa power. Aya, kambuni ĩno ĩtagwo Top Care nĩ ngwĩrire nĩ kambuni ĩrutĩte wĩra wa wendia wa mĩgũnda na ndakwĩra no makũheaga rũtha we ũgakorwo warĩha deposit nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũrĩha na gwaka angĩkorwo nĩ gwaka ũrenda. Namba yao ya thimũ nĩ 0708000999. nĩ thaa igĩrĩ na ndagĩka 53 mathaa ũkĩmenyithio nĩ St Paul's University. Karibu St Paul's University, rũciũ rwega rũthondekagwo na gĩthomo kĩega. St Paul's University tũrĩ na kothi makĩria ma 120 tũkĩrutana na gũthondeka rũciũ rwaku na mũthingi wa ũkristiano. Na rĩu tũrĩ na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na rĩu nĩ tũragwetera September intake. Tũhũrĩre thimũ kũgerera 0701079406 kana ũcere rũrenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Kayo Kamboige ne Kameme FM, Nekola ito ne Kameme FM, Mwena wa Nyeri na Mwena wa Meru, Kameme FM, Kameme FM. Haya, iria tugire rĩega rĩa kũruga cai na rĩo nĩ iria rĩa Dairy Best kuma gwa kambuni ya Brookside. Rĩrĩ nĩ iria rĩtongereirwo kana kũruta rutoro na kĩwenda cai mwega mũthaka cai mũmata. Wathiĩ nduka-inĩ gũra iria rĩrĩ rĩa Brookside Dairy Best. Iria rĩrĩ no rĩikare nginyagia thikũ 90 rĩtegũbatara gũkorwo rĩkĩigwo fridge-inĩ. Kwoguo angĩkorwo wĩkaga shopping yaku rita rĩmwe mweri kana maita merĩ kana weekend, kwa andũ magĩkaga shopping weekend, ũrathiĩ ũkagũra iria rĩrĩ rĩa Dairy Best rĩa kuma kwa kambuni ya Brookside. So good. Aya, na tulio hau eke gũcokanĩrĩra namba cia thimũ cia kambuni ĩno ĩtagwo Imperial ya kothi cia ũrigitani, Imperial College of Medical Health and Health Sciences. Na ndakũra kothi nĩ nyingĩ ũngĩkorwo ũgĩthomera gũkũ na nĩ hĩndĩ mathi na mbere na woyani mũnene wa mweri wa September. Na mena campus kule mwena wa Thika na mena igĩrĩ, na mena campus kule mwena wa Naikuru, mena wabici gũkũ Nyairobi, na mena campus nĩ Thika na Naikuru, wabici mena yo Meru na gũkũ Nyairobi. Namba ya main campus kule mwena wa Thika 0701470300 na Naikuru namba nĩ 0719223223. Haya, eke tugerie gũcokia kana tutige katabe tutige hanini katabe tuthomerwo anga mohoro tugucokereria thutha wa mohoro maitũ ma thaa ithatũ. Nĩ kuna ndona mathaa ũrĩa mahana tũtihota gũcokia kĩũria gĩkĩ, koguo nĩtũgũthiĩ na mbere na ũthiĩ na mbere na gũtwĩkĩria ndũmĩrĩri namba-inĩ ya 20014. Karibu bro. Yo, Buda, kwani uni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unichanue vile umemoka. Tunua flavor pata mita. Shika 300 ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida. Upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele, utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe, kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promosheni hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Nambari ya BCLB 000256. Ĩnĩ wĩkĩte shopping yaku ũmũthĩ, ndũkahĩtũkwo nĩ mweke wa kwĩgwatĩra kĩheo gĩaku kuma Stahili. Download app ya Stahili o rĩu, wĩke shopping, ũcoke ũscan code ĩrĩa ĩrĩ rĩthiti-inĩ ya ETR, ũredeem cashback coupons na o hau hau mbeca cingĩre M-Pesa-inĩ yaku. Zawadika pap
nastahili. We interrupt this broadcast to report a young man from Kitui has become a TikTok sensation overnight. But what fueled his rise? It began when he bought a smartphone through Lipa Mdogo Mdogo. Safaricom's strong network in his village ensured his learning journey was quick and consistent. Step 2, data bundles. He started streaming, posting dances. Next thing, millions of followers. And then came M-Pesa, smooth payments from fans, and then the brand deals key influencer. He's living proof that Safaricom turns connection into transformation, opening a world of possibilities for every Kenyan. Over 50 million Kenyans, one network. Safaricom, popote ulipo. Neza igiri na ndagika 58. Mathaa ukimenyithio ni Thika Institute of Business Studies TIBS aria mathomithagia kothi nguranisha diploma na certificate ta catering, ICT, health records and IT, certified nursing assistant, electrical, plumbing, motor vehicle, CPA, business management, journalism, cosmetology, fashion and design, driving na ingĩ nyingĩ. Ukawiyandĩkithia ni uguthomithio computer, marketing, French na German classes atari marehi. Mena hostel cia anake na airĩtu ni mateithagĩrĩria gwethera arutwo ao wĩra na attachment. Macerere campus cio Thika Superhighway Thika. Thimũ nĩ 0715067272 kana 0793684897. TIBS College, a highway to future success. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayuka muigi. Twagĩrĩirwo nĩ gũka kwĩrwo ũrĩa maũndũ marathi na mbere. Okorwo nĩ thoko ĩrakwo tuonio documents cia nĩkĩ kĩrakwo. Nyamũ ĩrĩa ĩrarehirwo kĩũkora nĩ nyamũ very criminal na nĩ nyamũ ĩno ũkora mũingĩ mũno tondũ aikari matinerwo. Tulikuja hapa tukaambiwa kuna ujenzi unatakikana kujengwa wapi? Mahali hapa. Siasa sirutwo kuma mathibitarĩ-inĩ na irutwo kuma kũrĩ arwaru. Biashara yenye tunafanya hapa amendment imekuwa juu kuliko hata ile leseni yenye tunaongezewa pesa. Hiyo committee iko na wezi wa kwa boda ndani. MCA akona watu kutoka Kikomba, akona watu kutoka Maringo. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Tuliza body Hadija, unasema tima yai iko tayari kwa meza. Sijachelewa kufika, Kayole lazima nije. Nijui idwele gotire, mundu tarambisi uleoke. Nijui idwele gotire. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayuka muige ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa ithatũ. Njĩtagwo Mwaura wa Wanjikũ. Family imwe kuma mwena wa Naivasha nĩ ĩtĩrĩtie mathiko ma mwendwa wao ndagĩka-inĩ ya mũthia, na nĩ thutha wa gavana wa kaunti ya Naikuru Susan Kĩhĩka kwaga kũhingia kĩĩranĩro kĩrĩa amerĩire gĩa kũrũgamĩrĩra ngarama ya thibitarĩ, ta ũrĩa tũratambũrũkĩrio nĩ mwandĩki witũ mwena wa Naivasha wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Mũtigaire David Kamau ũrĩa ũrarĩ mũtwarithia wa bodaboda mwena wa Naivasha akwĩrĩire thibitarĩ-inĩ ĩmwe mwena wa Nairobi akĩrigitwo na agĩtiga bili ya makĩria ma ciringi 800,000. Ona gũkĩrĩ ũguo SHA nĩ amũrĩhĩire mũigana wa ciringi 200,000. Na rĩrĩa famĩlĩ ya Kamau na atwarithia bodaboda macemanirie na gavana wa kaunti ya Naikuru akĩmerĩra nĩ kũmateithĩrĩria kũrĩha thirĩ ũrĩa watigarire. Vijana wa Nduthi, kuna moja amenipea kitu hapa, kuja hapa. Nataka tu, unajua hawa watu waliniambia, nilisema SHA inafanya kazi, mkasema haifanyi. So for huyu, SHA imelipa 244, from here nitashughulikia the 634,000.
Margaret Wangari uria ni muthuri wa Mutigairĩti Kamau augĩte rĩu macũngĩrĩirio gũtĩria mathiko ma mũrũme na ho agĩtarĩria mĩtangĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera ta bamĩrĩ. Kamau nĩ andigĩra mwana ũmwe wa mĩaka 3 arakoretwo aingĩra cukuru last term acoka andiga ndĩ mũritũ. Kamau nĩ arakoretwo agĩthĩnio nĩ mwĩrĩ wa nda na tũgĩtigana na Kamau mande thaa 10. Njũĩ rũciũ nĩ ngakora Kamau e mũrute life support-inĩ no kũrĩ thaa 3:30 cia ũtukũ wa mande nĩguo ndanyitire thimũ kuma KU makĩnjĩra nĩ ndĩrabatarania thibitarĩ na gũkinya thibitarĩ nĩho manjĩrire mũthuri wakwa nĩ ahurũka. Kamau nĩ andigĩra mbirũ ĩrĩa itangĩhota kũrĩha ona bamĩrĩ yake ndĩngĩhota tondũ Kamau ndarĩ na aciari. Mamawe wa Kamau Maiko Irũngũ nĩ ũrĩte atĩ ti gwĩthemba kwĩranĩra ciĩranĩro iria moĩ wega matingĩhingia. Kĩraingĩra ateti mũtwĩragĩre maũndũ mothe no ũndũ wa kinya wa mũrimũ mũtigatwĩragĩre tondũ no mũtũme andũ aingĩ mathiĩ hathara nene. Werĩra mũndũ ũndũ hingia na ngoro ndũkũhota ndũkamwĩrĩre. Karĩrĩgĩti wa atwarithia bodaboda mwena ũyũ wa Naivasha John Gitonga augĩte rĩu mambĩkĩte mĩhang'o ya kũharĩrĩria harambĩ mũthenya wa Kiumia nĩguo kũhothithia mbeca cia kũruta mwĩrĩ wa Kamau mocarĩ na kũhurũkia. Ũguo rĩu ithuĩ tũrahoya atongoria othe a Nakuru County a Naivasha na andũ a wendi mwega moke gũteithĩrĩria bamĩrĩ ĩno nĩgetha tũhote gũcangithia mbeca ici mũthenya wa fundraising ya Sunday harĩa Sera Center thaa 8 handũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka mũingĩ Naivasha. Njĩtagwo wa Mbũgũ wa Gĩthĩnji. Tukiuma Naivasha nĩ ataikari arĩa maikaraga hakuhĩ na ndemu ya Fathi gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Rari Kiambu rĩu nĩ morĩtie thirikari ya bũrũri kũgerera rũhonge rwa maĩ nĩruo Earth Water gwĩka mĩtũkĩ harĩ kũirigĩra ndemu ĩyo ĩrĩa maugĩte ĩtuĩkĩte ya ikuo kuona mĩĩrĩ ya andũ nĩ ĩkoretwo ĩgĩteo ho mahinda kwa mahinda ũndũ ũrĩa ũtuthũrĩte wagagu kũrĩ aikari ya mwena ũyũ. Mwandĩki witũ kũu Kiambu Wambui wa Icũgũ nĩ acerete ndemu-inĩ ĩno na agatũharĩrĩria riboti ĩno. Mũhaka-inĩ wa matũra ma Fathi na Magina kũrĩa ndemu yehutĩtie mũingĩ no gũkaya kumana na wongereku wa mĩĩrĩ ya andũ moragĩtwo kuma kũndũ kũngĩ koretwo ĩkĩrutwo ĩtetwo ndemu-inĩ ĩyo. Nĩ gũkoretwo na thĩna mũnene tondũ mĩeri ta 2 kana 3 ĩtathirĩte nĩ tũkoragwo tũkĩrĩ na report atĩ kwĩna mũndũ kana andũ moneka damu. Ũndũ ũcio nĩ wa magigi na nĩ ũtũikagĩra guoya tondũ tũragia nĩ kũragwo kana nĩ kwĩikia na tũrona kĩhonia tu no njĩra ya gwĩkĩra rũgiri. Mũndũ nĩ agũka anyuĩte ndawa ici njerũ cia kũrebia na bangi hakiri ciao imethagĩrĩrio kwĩikia kũ. He mĩĩrĩ mĩingĩ mũno yanarutwo haha mĩingĩ tũtirĩ twatambũra mĩĩrĩ ya area ĩno mĩĩrĩ ya kuma kũndũ kũrĩ kũraihu ũguo nĩ tũkoragwo twĩna kĩeha tondũ ũngĩcemania nacio makĩrehaga mĩĩrĩ ĩyo haha rĩ ona to magĩkũgerengera na magĩgũikio haha maĩ-inĩ maya. Na to thĩna wa kũrehwo mĩĩrĩ ĩndĩ nĩ gũkoretwo na wongerereku wa ciĩko cia andũ aingĩ kwĩrĩkana kwĩrutĩra mĩoyo ndemu-inĩ ĩyo. Rĩu ũngĩerega kwĩikia haha na gatigandĩka nũthũ ũngĩ nake agĩũka ateng'eretio nĩ andũ maiya ng'ombe gũkũ agĩũka atonyete ndemu. Ta juzi he mũndũ ũrokire umĩte taũni ĩtagwo Magina agĩthiĩ agĩtheria nyũmba yake kũringana na ũrĩa baba atũtaragĩria no kĩrĩa gĩcoka gĩũka akĩikia gũkũ to moka meikĩtie mehithĩte gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gũka eikie mũthenya tondũ niĩ nĩ hũranaga nao mũno ona ningĩ ndanacokithia. Rĩu koguo wĩra ũcio nĩ wĩra mũritũ mũno na ũngĩhũtha hĩndĩ andũ acio mangĩkorwo matagũkuhĩrĩria gũkũ hĩndĩ ya kũirigĩtwo nĩguo security ĩkorwo ĩ njega. Ona gũkĩrĩ ũguo ũndũ ũyũ ũcũngĩrĩirie aingĩ ao gũikara marĩ na hau nene makĩrĩra matũmagĩra njĩra ĩyo ya ndemu rĩtana rĩao arĩ ndemu ĩyo ĩkorwo ĩkĩirigwo oro narua. Ũguo tũngĩra andũ Earth Water o ũguo mathũkũmaga na ndemu ĩno nĩ moke mairigĩre ndemu ĩno na nĩgetha magitĩre mĩoyo ya andũ. Twanamera na tikuga atĩ nĩ twoka kũmera rĩa mbere. Nĩ ndemu ĩno nĩ yathondekirwo andũ arari mateithĩke no ndĩathondekirwo nĩgetha andũ magaikagio tũkarutaga cimba thĩinĩ wa ndemu. Na tũririkane tondũ ĩraikio andũ ũguo rĩ maĩ maya nĩ makĩnyuagwo. Ithirwo nĩ maĩ mangĩrehera andũ mĩrimũ hĩndĩ andũ maikĩtio ndemu. Rĩu ithuĩ tũkona twĩ hatĩka-inĩ rĩu no twende tũirigĩrwo nĩgetha tũigue twĩna security. Andũ-inĩ ha Kameme Kayũ ka mũingĩ kuma itũra-inĩ rĩa Fathi gĩcigo mbunge kĩa Rari kaunti-inĩ ya Kiambu. Njĩtagwo Wambui wa Icũgũ. Gĩkundi kĩa atongoria gũkũ Nairobi maroria gavana Johnson Sakaja gwĩka mĩtũkĩ kũrutithia wĩra maũndũ marĩa maraiguithanĩirie na MCAs na nĩguo kũnina ngucanio na kũgacĩrithia ũtungata kũrĩ mũingĩ wa Nairobi. Maseneta ha gũthukio Tabitha Mutinda na Karen Nyamo ũndũ ũmwe na mũmbunge wa Mathare Anthony Owuoch maugĩte mĩario ĩrĩa ĩratabanio
nĩratafanirio irarongoreirie gũkorwo kũrĩ na mwerekera mwega ũrĩa wagĩrĩire gũkorwo ũkĩrũmĩrĩrwo na nĩgetha thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩkorwo ĩkĩrũngĩrĩria maũndũ na mũingĩ naguo ũkorwo ũkĩgunĩka. Dialogue is always a leadership role. We encourage it so that everyone gets a win-win. The leadership, the people of Nairobi. That is going to depend on how Governor Sakaja conducts himself going forward. But we also have the benefit of the disruptions that have taken place in recent history for Nairobi, especially when the former Mike Sonko was impeached. You saw how much disruption occurred in Nairobi, followed by the establishment of the NMS and the many things that ensued thereafter. Thirikari nĩ thiĩte na mbere gũthimwo kũnyorotha magaca marĩa magũmĩire ũkinyanĩria wa mũbango wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA. Kamĩtĩ ya bunge ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ ĩrauga no ĩthiĩte na mbere na kũigua mateta matiganĩte kuma kũrĩ mũingĩ na harĩ bata thirikari gũtangĩkĩra mathĩna macio. Rĩu ambunge aya marauga angĩkorwo harĩ handũ bunge ĩgabatarania gũkorwo ĩgĩberegenya watho gũtigĩrĩra mũbango wa SHA nĩ waruta wĩra ũrĩa kwagĩrĩire nĩ meharĩrĩirie kũnyita itemi rĩrĩa rĩagĩrĩire. We want to make sure that SHA is working for both public facilities, private facilities, and faith-based facilities. Because faith-based facilities from the inception, they were not for profit. They were there to support communities and also mostly the vulnerable. Sort out the people who have caused problems, deal with them, but let facilities operate. We need to work out these hitches that are actually operational. Na ũcio nĩ mũthia wa mohoro ma thaa ithatũ. Mohoro mangĩ nĩ megũkinyĩra wona cihanda thaa 4 tũgagũkũrana na njĩra ya mwanya nĩ gũkorwo rĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme. Njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Ũma wĩigĩrĩrĩku no camba nĩ mohoro kuma Kameme kayo ka mũingĩ. Ũngĩkorwo wĩna ũndũ ũngĩenda kũmenyithia metha itũ ya mohoro, hũra thimũ namba 0704 111 555. Kameme Arahuka rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka nĩ gwĩkĩra ngia ya gũthathaũra magathĩti, Mĩkwekwe, ũteti, wonjoria. Kameme kayo ka mũingĩ, tuko chonjo rũcinĩ thinacara nginya thaa 4. Arahuka, don't miss out. Aya ke tucokererie mitambo-inĩ ya Kameme FM na no tũrathiĩ na mbere na kũgeria gũcokia ciũria iria tũikĩirie namba-inĩ ya 20014. No ririkana Safaricom ĩkoragwo handũ hothe harĩa we ũrathiĩ popote ulipo, harĩa hothe ũrĩ, harĩa hothe ũgũkorwo ũgĩthiĩ, either nĩ taũni kana nĩ gĩcagi ona gĩcagi kũndũ kũrĩa thĩinĩ mũno, Safaricom ĩ hamwe nawe. Network yao nĩ mamĩgacĩrithĩtie biũ gũtigĩrĩra gũtirĩ hĩndĩ ũrĩkorwo wĩ handũ atĩ rĩu ndũngĩruta wĩra ũrĩa wendaga kũruta. Ũtungata wa thimũ ndũragũkinyĩra atĩ he message ũkwendaga gũtũma ndũratũma, atĩ anga thimũ he thimũ yuma ya wĩra ũgũbatiĩ kũhũra ndũrahũra. Network ya Safaricom nĩ hotete kũnyagana bũrũri wĩ wothe, nĩkĩo marakwĩra popote ulipo. Kameme Classifieds. Christ is the Answer Ministries Business Forum Nyeri chapter manyitanĩire na The Young Professionals nĩ maramwĩtĩra Business Breakfast and Expo Korea Sitam Nyeri Sanctuary nĩ tarĩki 6 na tarĩki 7 September. Tarĩki 6 breakfast ĩkambĩrĩria thaa 1:30 rũcinĩ nginyagia thaa 5:30 cia rũcinĩ. Thutha-inĩ expo ĩthiĩ na mbere nginyagia thaa 9:30 cia mũthenya. Na rĩu kiumia tarĩki 7 expo ĩkambĩrĩria thaa 6 mũthenya thutha wa church service nginyagia thaa 9:30 mũthenya. Chief guest nĩ Honorable Dede Nyoro na guest speaker ni Dr. Wale Akinyemi. Igongona rĩrĩ nĩ rĩrũgamĩrĩirwo nĩ Kingdom Bank, TMD Kenya, City Eye Hospital, Hope Media, Dayspring Venture, Extreme Portly Farm, Robi Search Limited na Homelink Mabati. Ũhoro makĩria thimũ nĩ 0724 574 041. Kameme Classified. Mũikari wa Githurai 45 gatano gaka twina date nawe. Okoshimanie na team Shanjamuka. Mwambie ninampatia wings to fry. Na team Kwegangara. Na
Umesija. Emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds. Nyogo konegererio rwimbo ni Samido wa ithaka wa Jeni. Tonya Dr. Eddie Gathenke Samido Gathe wa Jeni. Joyce wa Mama Triza Mamake Moraya wa Jasari. Lusenganga wa Jiroa Waya PK Kibule Dada Sara Nakufai Negatano ga Katoge Shajamuka Natoke Gagara. Emwe kwemwe kuma Githurai 45 Railway Grounds Hakamugererini. Tukihigura dukajero ya Dama Mobile Spares Githurai branch. Kameme wafata muno kuri izwe Kameme kayo kamwigiye kayo waku uge waku na wone waku tukawamukiranaga sanari niguo tumatire mwitu makiria niturida kwigwa undu o wothe kana ona matata kuma kuri we niguo matata maku marumbuyo oreo tuwariri kuhitukira email feedback@mediamax.co.ke Kayo Kamoige neza izatso na dagika 13 mathaa ukamnyevione Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college ehitogitio Kenya ngima na ikehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero keiguru discipline na makiria whether aruto aito attachment mashere campus ni ciota Roiro Korigania na Fegia Equity Lemuru kungethera Cooperative Bank Nyeri Town ni Korigania na kanitha wa ACK Naikuru de Prime Plaza kana Wagware, Juja, Kiabu, na Githurai 45. Mareria kuhitukira 0720-160640. Deakin College Training Beyond the Obvious. Training Beyond the Obvious. Aya, ke tucokererie oringi mitambo-ini ya Kameme FM. Ciuria ni nyingi. Actually, he mundu wanjuria na muthuri uyu akoragwo kuria Kirinyaga. Ni akoragwo na nduka ya kwendia indo itiganite na no endagia nginya success cards. No we tigitwa kĩendia icio atigire kwendia. No we tuciendagia. Rĩu rĩ Neguo. Nĩ tũiga tũtũ na wacoka watarĩria atĩ ona kiugo kĩrĩa maiguaga tũtũ ti kũrumana. Tondũ andũ andũ aingĩ makoragwo manyitĩte. Andũ aingĩ makuaga ona no wĩtane ũguo andũ manyita kana. Moige ũcio mũndũ nĩ atũrĩkire mũno. No igua ciugo iria gũtengemania gũkũ. Nĩ hatũ. No kũrigwo. Nĩ kũrigwo. He rwĩmbo ndĩtigagĩra gũthaka. O gũkũ. O gũkũ. Tondũ rwĩmbo rũu rugaga atĩrĩrĩ atĩ anga kairĩtu anga kĩkĩ anga nĩ tũgageta ithuĩ anga kĩ. Makoiga atĩrĩrĩ atĩ kenda gwĩthiĩra kahinda nĩ gethiĩre gacũnĩ nĩ hako. Nĩguo. Rĩu kiugo gĩkĩ gacũnĩ rĩ. Nĩ ndĩgĩtigĩraga mũno tondũ rĩu ndinyitaga wega. Nĩguo. Na nĩ njiguaga o ũguo tũiga atumia akũrũ magĩtana ũguo. Nĩmetanaga mũno. Ici cio nĩ irumi. Ti irumi. No rĩu kũringana na toni rĩ nĩ ndũĩ ndanagwĩta angĩgũthekagia agwĩta arakaire nĩho wonaga ta kũruma no gũtirĩ ũndũ wa kwĩra mũũru tondũ gacũnĩ rĩ nĩ kanini no nĩ kũrĩ kĩnene gĩtagwo gĩcũnĩ ti kĩrumane no mũgĩkũyũ ugaga atĩrĩrĩ tũkia nyũkwa tũkia thoguo ũramũtũkia kĩ gĩcũnĩ nũgũ rĩ nũgũ ũngĩmĩrora ĩgĩthiĩ na kũrĩa none tarĩ ngari yakĩtie parking ũngĩrĩtara maĩ mahiũ rĩ no ciĩrĩ nduthi nĩ ndune na gũkũrũtha gĩkũyũ kiugaga nĩ gũkururania ikururanagia mahiga-inĩ atĩ kana gakerwo atĩrĩrĩ tũkia nyũkwa tũkia thoguo nĩkĩ kĩrerwo gĩtũkio nĩ gĩcũnĩ tondũ nũgũ nĩ ĩrĩ gĩcũnĩ na thutha kĩnene mũno kĩu nĩkĩo gĩcũnĩ nĩ gũcũnũka kũu nĩ gũconoka kũretwo gĩcũnĩ nako kara kanini rĩ ũngĩkora kaumĩte iria ingĩ na gatingĩtigwo rĩ ũngiuga kara kaĩ na kĩ kara kanini gathiĩte gaconoku kena gacũnĩ nĩguo kĩrĩa kĩnene nĩkĩo gĩcũnĩ no gaka kanini kena gacũnĩ gathiĩte ũguo tondũ gatengerete no kana na gacũnĩ gako gatingĩtiga gathiĩte gũthiĩ
uguo niguo kuri ati kiu ri ni gikuyu kiugaga tukia nyukwa tukia thoguo mitugo ya thoguo ri umioyeo na ya maitugo ri umioe turi agikuyu tukia mitugo ya gikuyu ndugatukie mitugo yoge ni toguo nugu karakanini na tukagie ria nene guconoka ugakirwa atiri tukia nyukwa tukia thoguo iconekeria nikokara watiri Niko na kenda kuthira kahinda gethira gachone ne gako to ne kanini ikaboro kanini gageto ugo cigo icio ne kuhuthiru cia huthirirwo uru andu makinyita ile cigo njuru gotire kio kirukire hau alio kenge matukanagia gitagwo maugaga horo wa ndogana Timanga ndogana eno ti kurumane no kiugo kihana kurumano ti kurumane onake ni tondu riri kimathai kuga ntogani ni uingi ntogani togana mari horo wa uingi wa andu aingi muneko wa andu niguo metaga uguo riu tondu makiria nini ayari na no twana tuingeria kwira muci aciari makona twana tuinge kaka na kaka ukaigua chuchu gatiri onde riu tutu na tutu togana tondu ni kiugo akombire ukabine ngekuga uingi nikio ketwo ndogana riu tutu ni na tutu gwitwate gagetwo tutogana tikati andu harumane no ciugo cia kimathai ciaingĩrio gĩkũyũ-inĩ rĩu nacio irahũthĩrwo nĩ andũ makĩrumana rĩrĩa kũrire Njoroge ndagĩtarĩ nĩ wanjĩrire atĩrĩrĩ kiugo thĩna wakĩo rĩ nĩ mũkomandĩre tondũ twarorire ngui akĩmĩkũma ngiuga reke ndĩmĩrume ndathomera ngui rĩ akĩnjĩra tia kũruma ngui tondũ tũniĩ rũratũmĩra ũkĩruma ngui rĩ nĩkũmenya ndũramĩra wega nĩguo ndakĩra atĩrĩrĩ ciugo ici thĩna wacio nĩ gũtũmĩrwo nĩ andũ nginya marakai he ciugo tũnyihanaga tarĩ irumi no rĩngĩ ti irumi nĩ ngũririkana tene andũ nĩ metanaga na gĩthũngũ come on rĩu wetĩtwo come on rĩ wonaga ũrumĩtwo mũno na baba nĩguo twĩtaga come on riu katua ria kuruma no ngirona ri seriously ri tiga riu ni haria toni yatuika ya irumi ri seriously ura ticiugo cihana ti irumi ona ri kiugo kiaga muno ni kiugo ona mutari mundu agikoni hinya aratengera ri no na mwira come on riu hau ndukwira no amuruma hau wakiuga no hore riu haria ri ni toni kogo andu mekagira irumi kuringana toni ndana menyora wa mwira ndui maumarite na muthungu na ni muthungu wa guthukaga kiugo come on riu bakaigua ta uzina aja anu mete uru muno no ne gwa kiriki ciari cia githungu cia kirumi andu marumana na mate ukimenya anyway reke tucoke haha ngugwetete na ici riu ni ciuria cia andu ici ni ciuria cia andu mugikuhe andu igaga atiriri agakunja mburi na roa mwana ne witu mundu kana mundu ne witu na Ngai niguo oigaga uguo ri na nikigi na kuna ni kuga atia turacokia kiuria kiu thutha wa ndagika imwe Yenda gukwira ringi Safaricom me haria hothe uri popote ulipo gutire handu guthie on haria guthie weekend no gucoke gutieke ati network ya Safaricom ndiragukinyira ati Ngai handu wathie ndurahura thimu ati haha ndathie ndingihota gutuma mbia riu wendo umiririo uguo haria riu ndingihota gutuma mbia network ya Safaricom handu hothe gicagi-ini nginya tauni kana haria hangi na nikio marakwira popote ulipo. Yes, mwana na witu na Ngai. Niguo. Ciugo ici cia Mugikuyu gwetagari. Mugikuyu ugaga koja mburi na rũa mwana nĩ witũ na Ngai. No tũngĩthie hala mbere tũkabatwĩra nĩ atĩrĩrĩ gũkuaga ũnaũ hĩndĩ ĩrĩa andũ matua gũkua gũkuaga mũrathime na gũgakua mũragũrĩre. Mundu ali muragurire ikurathimwo mundu akarathimwo akero rinda kurathima urotura matuko maingi urogea na indo nyingi urogea na ciana kiune kirathimo no kaino ugukua ihinda ria kuria gukua ria kinya no gakihuruka na gugacoka gukagia gukua muragurire mundu uthire kuraguririo ri athire kuragurirwo amenywo oragitwo ni kigiki kimuthukitie tondu ahana uu no riu mundu mugona nginya kuga atiriri ndarora ri niguona mundu uyu he ndigiririe ho kana he mugambo kana hahana no kaihinda ria Ngai na no rirakinyite ati ni wagukua mundu mugo akiuga rehe ngoima kana ukirehe mwati
kana gutire mburi ĩtarĩ gĩtĩo kĩayo kana ũkĩrehe gathenge kana ũkĩrehe ũguo gatũrũme agakiuga ũguo ĩrĩ rĩrathĩnjwo na mũndũ aikaire harĩa rĩ tiwe ũragĩthĩnjwo nĩgetha tũthome mburi nĩ thomagwo ndiũka nĩ ũyũ ũguo mburi nĩ ũgũthoma ũngĩthĩnja thĩinĩ kũrĩ nyama ũkũrora ũkamenya thĩna wa mũndũ nĩkĩo ũramĩtumũra kwĩ nyama ũkũrora ĩno yaikara ũguo ũkamenya gũkũ nĩ kũraganĩtwo na nĩ mburi wathoma kũrĩ bibi cia mburi ũkũrora one nĩ athĩnĩka nĩ atongu kũrĩ bibi cia mburi ũkũrora ũrĩa ciauma na thutha cigana ũna ũgataũra kamenya kũrĩ ũrĩa ũngĩkora inire ikaire ũmenye thĩna ũrĩa wĩ mũciĩ ũyũ koguo mburi ĩgũthĩnjagwo nĩ mũndũ mũgo nĩgetha aragũrie maũndũ marĩa me hau thutha wake gũthoma mburi ĩno no ndoro gũkuaga mũrathime na gũgakua mũragũrĩre rĩ o rĩrĩ twathĩnja rĩ mũndũ ũrĩa kũragũragĩrwo akanjia gũikia thari ĩtondũ ihinda rĩa Ngai nĩ rĩgũkinyĩte nĩ agaikia thari nĩ gũkua arenda gwĩka atĩa rĩu gũkua mũndũ mũgo arora agatiga kũrora mbũri rĩngĩ akarora mũndũ ũrĩa akera mũkui wake wa mondo ũyũ twĩtaga ndongomothi akamwĩra ĩka atĩrĩrĩ rĩu kũnja mbũri ĩno na rũa ndũĩ nĩ gũthĩnjĩtwo ĩkainĩ kũnja mbũri ĩno na rũa tũthiĩ rĩu tondũ ũrĩa tũkũragũragĩra nĩ eka atĩa ũyũ nĩ gũthiĩ arathiĩ ona hatirĩ bata ũkĩkĩria iragũra rĩrĩ haha na tondũ mũciĩ ũgũkuo nĩ wagĩa kĩgĩgĩrĩ we kũnja mbũri na rũa mũndũ ũyũ rĩu nĩ witũ na Ngai hau akinya tũti ũndũ tũrĩhota gwĩka mũndũ nĩ witũ na Ngai na nĩ angĩgucagucirie gũkũnja ero ndũkũnja mbũri na rũa kainĩ thiaga na kĩrimũ tawe rĩu igũthũka rĩrĩ nĩ rĩgũtũma ũyũ amenye atĩrĩ nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũre tondũ tũtingĩenda tumbũke twĩha angĩtumbũka mwĩ hau rĩ ona mũgwĩkaga wega rĩ andũ aya nĩ makuona mũndũ ũtarogwo nĩ aya rĩu nĩkũkwĩrerwo ndũkũnja mbũri na rũa mũndũ kaĩ mũndũ atarĩ witũ na Ngai akegucagucia ndithiaga na kĩrimũ tawe rĩu kiugo kiuga kuruma rĩ arenda wĩke narua nĩ ũikarire mũndũ nĩ thari araikia nĩkĩo kwĩra mũthia atanatumbuka ndaigua waiga mũndũ ũyũ mathia na mũndũ mũgwetagwo ndongomothi nĩ ndongomothi ti kuga kĩrimũ ti kĩrimũ nĩ rĩtwa twagũrire ũkabi-inĩ no rĩo kabi rĩaragia ndikaga ndongomoci harĩ kaũndũ rĩũkaga riuma rĩtanagio ũkabi no ithuĩ twarĩ ngũra nĩtũkombaga marĩtwa twakomba marĩtwa rĩu rĩ twarĩheire mũndũ ũyũ witũ ũratũkuĩra mondo nĩwe twĩtaga ndongomothi na nĩkĩo ũigua ũkĩrwo atĩrĩrĩ ndongomothi nĩ aitonga kũrĩ gĩtarĩ itoyo kujiraga tola hibiwa no makorwo na ndongomothi ciao iramaumanga thutha na hijimu akinere mwakiuga ndongomothi nĩ aitonga akauga ndongomothi nĩ aitonga itindaga nake gĩkĩ ũnĩ wĩkinya chabi cia ngari naku yakuĩrwo ĩndĩ ndongomothi ici nĩgetha kwĩhe wĩra itige kuoneka ta irĩ aitũ nĩguo kwĩiga busy kwĩhe busy na wetia kanyamũ gagateng'ererwo kona ũyũ anyitĩte gaka ndũ anyitĩte gaka icio ikumĩte thutha nĩcio ndongomothi nĩcio ndongomothi no ũrĩa mũthiaga igongona ndongomothi na mũndũ akĩgĩa kanyamũ gathiaga akĩgĩa ndongomothi ciake kona ndongomothi ĩtindaga onake ya kũmũteithia mawĩra na rĩu mũndũ ũyũ maruta igongona nake rĩ ũyũ wĩtagwo mũkui wa mondo rĩ onake no etagwo ndongomothi ya mũndũ ũyũ na no namwe makwegera andũ nginya ngũbia no ndongomothi ya mũthemba ĩrakua kĩrĩa wĩ nakĩo ona nĩkĩthia andũ igongona kũngũnyoro na ndongomothi ĩrĩ no ndũngĩkĩndĩte rĩhũka ndongomothi nĩkũrehe ũkũmĩte hera ĩgũtwehera nĩkũruta ndongomothi yakwa ndũkamĩte we ndongomothi ndũngĩmĩte ũguo no ũkĩrehe thĩna wayo aya kĩũria gĩkĩ nakĩo nĩkĩorĩtio na rĩu tũgũcokia gĩkĩ nĩgetha tũthiĩ kaũndũ kangĩ korĩtio mũno kegiĩ ũramati wa indo nĩguo thutha wa aciari kweherana hihi aciari nĩ matigĩte mũgambo maũndũ maya mabatiĩ gũtwarithio atĩa nĩgetha rĩu ningĩ mũtigagĩcoke gũkorwo nĩ mathĩna no twambe tũcokie gĩkĩ huyu atũrĩtie my father in law alikuwa amepigia my brother in law after kujifungua mtoto na ndakwĩta kĩũria gĩkĩ atĩ oigĩte marĩtwa makwa mothe nĩguo nginya rĩa gĩbatitho
mwana ucio ndagacenjio maritwa no riu uyu wahetwo ndumiriri ino ndakinyirie koguo aya ritwa riri ria kibatitho ni magicenjetie no no igua mugambo wa mutuo ri waigite atiriri maritwa mothe akonje ta gwera stars kafengo mwana ucio atuo uguo akonenie muratua niguo no akotinie no mugicenjie no akonenie na ne akimenya niwe tondu no kodi mwana wa mbere niguo hari kaundu tungera kwira muthuri mundu ucio andu na ne akuire muthuri uyu ne akuire turera riu aria mekuo maritwa ma mundu ti macio makobatithio maritwa ma mundu ni maya make akorwo ni wacira ni njira ko wacira kana wa kiboi uguo na macio mangi maumanite thutha na nie maumanite kuma ngera karimi na ki macio no makwa macio limo wagire gwathanira no maria mangi mene tondu na ndu Erastus ni kuga ateri macio mahana ritwa alternate name no toria ungi nickname ndaiguire rimwe ndu magwita muraya o haha riu riria kunikinemo na ndungihota kwira andu gwathira andu mukanikinemo mundu ritwa riri kuga ni tukuga no umenye ritwa riria ritiuma ria kuona ni kuheo kuhetwo toria ungiheirwo ritwa tamba unyitirire hau hanini ni tuguka tutaririe ndeto yo tuguka tumehinyie tuthiete ino ni mitambo ya Kameme FM Kameme kayukamu tigashirithia ndugu itu ona muno makuru na riu no twamukire wega Nyahururu Town 99.4 FM mutambo kimenyithio ni KCB Mobile Banking App. Riu KCB Mobile Banking App yagiretio makiria nigetha ugie no tungata wa gikiro kiiguru kia maundu ma fegi. Wina KCB Mobile Banking App uhingagia mabata maku mothe o hau thimu-ini yaku. Ndurabatara guthie fegi ati niguo wike payment kana gwika transactions yaku. Uhoro makiria cerera fegi ya KCB Bank kana hore thimu 0711 087 000 kana ucere rurenda-ini niruo www.kcbgroup.com. KCB Bank, for people, for better. KCB ni ndugamirira ni Central Bank of Kenya. Ithu ayo rĩngĩ mĩtambo-inĩ ya Kameme FM na tũgũcoka gĩkĩrĩ gĩkĩ tondũ ũyũ nĩ akiugire marĩtwa mothe marĩa njĩtagwo matuo mo na kena ndũmĩrĩri ndĩakinyire aya actually message iroiga ndagĩkinyirie aya magĩcenjia magĩtua mwana ũrĩa makĩmũtuire no ũmũthĩ nĩ mamenya ũmũthĩ nĩguo mũmenyete na rĩu thĩna ũngĩ nĩ atĩ mwana ũyũ anga nĩ akoretwo agĩthumbũrwo nĩ mwĩrĩ rĩu mareciria kĩũria kĩrĩa mareyũria nĩ kana kĩũndũ kĩrĩa nĩ kĩo thĩna ũyũ ũmũthĩ hojokete twambe tuge atiriri maritwa maku ni mayo twitwo magikuyu mara mangĩ nĩ toria ũngĩtua mũndũ rĩtwa rĩa nickname mara ĩto nĩ rĩtwa rĩoirwo harĩ mũndũ ũngĩ ũgĩũka ũkĩigĩrĩrwo ũgĩtanio narĩo mũndũ ũngĩathanĩra rĩtwa rĩrĩa no ũyũ nĩ athanĩire na nĩ mĩgiro ĩrĩa ũiguaga atĩrĩrĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo wendi na nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo kĩrumi nĩ kũrĩ kĩrumi na nĩ kũrĩ wendi niĩ no nyende marĩtwa makwa maikare ũũ na rĩ kũrĩ kuga ndauga marĩtwa makwa metagwo ũũ rĩrĩa rĩa nickname no ugire wendi no rĩtwa rĩaku rĩa gĩkũyũ kĩu nĩ kĩrumi ũngĩaga gũtuo no rĩrĩa rĩngĩ nĩ wendi waku ũrĩa mũndũ akiuga atĩrĩrĩ no nyende mũgũnda wakwa harahandwo mĩtĩ harahandwo ũcio nĩ wendi no nĩ kĩrumi kwendia mũgũnda wakwa ũguo nĩguo mũndũ aramenya no rĩu rĩ mwana nĩ akũhũrwo nĩ ihũra rĩrĩ mwana nĩ akũhũrwo nĩ ihũra rĩrĩ nĩ tondũ rĩrĩa o maririe rĩ nĩ maiguithanirie ũguo ũguo wendi wake nĩ mwanyitanĩire nake no ũrĩa wendirwo oke auge ũguo ũrĩ mũkũnyitanĩra harĩa mwana nĩ akũhũrwo nĩ ũndũ ũyũ kwagĩrĩire gwĩkwo atĩrĩrĩ maũndũ marĩa mothe ũrenda mekwo ũkĩmenyaga ti kĩrumi rĩ tigaga wohorera andũ na ũkamera atĩrĩrĩ na ndauga ti kĩrumi waheo burana kena mũno no kauga na onawe ũkaheo na ndauga ti kĩrumi kana onawe ũngĩkareherwo no igua ndũnauga ũkareherwo auga ũngĩkareherwo na ti kĩrumi koguo rĩ mwana nĩ akũhũrwo nĩ ũndũ tondũ nĩ ũndũ maiguithanĩirie nĩ ndĩrenda gũtigĩrĩra na rĩ tũroka topic ĩno ĩngĩ ũranjĩra twarie rĩ ũramati wa indo rĩ nĩ ngwenda twarie na ũrikariku tuge atĩrĩrĩ ũhoro wa indo mũgambo ũyũ waririo rĩ andũ nĩ magĩrĩire gũcokerera ciugo iria twĩtaga cia kuoyaga mĩgambo andũ matige kũriganĩrwo ati kuoya mũgambo kwĩ bata mũndũ rĩrĩa ahurũka ta mũgambo ũcio nĩ ũngĩoirwo no matioire tondũ maũndũ nĩ marerwo nĩ magĩthirire rĩu makĩaga kuoya mũgambo nĩ wagĩrĩire kuoyagwo na o mũndũ wothe ũrĩ thĩ ĩno
nĩ agĩrĩire gũtigagĩrĩrwo ciugo ciothe anagweta mĩgambo ĩno nĩ yeherio rĩrĩa mũndũ arĩkia wega atĩa kũhurũka rĩu kau nĩ kaũndũ matekire nĩ meke ũguo matioĩ no mwana ũyũ nĩ anyitirwo nĩ mbara ĩno kuma rĩu nĩ meke ũguo nĩ mahoroherie mwana ũcio na njĩra igongona mamũrutĩre igongona wega marie na ithe wa ũrĩa ũrĩ igũrũ mũno marie nake atĩ igongona rĩrĩ nĩ rĩa kũhoroheria mahĩtia tondũ aya mararia ũguo rĩ ti kuga matihoete aya mahoete makarema no rĩu harĩ na ũndũ ũngĩ ũtigairie ũmwe tu wa gwĩka igongona rĩu nĩgetha mbara ĩno ĩmeherere tondũ ũrĩa mararia nake ndarĩ gũkũ mahũthĩre muoyo ũngĩ ũrĩa ũkũmũkora na kũu rĩ wa igongona okay haya tũke haha ndakorwo ndagweta ndeto ĩno tondũ nayo nĩ ndeto ĩgiĩtie andũ mũno maũndũ ma ũramati wa indo mũciari nĩguo nĩ akĩehera kana ona ĩrĩ nĩ makĩehera no rĩmwe ona aciari nĩ moigaga ndoiga gũkũ gũgekuona gũkagaywo na kĩrĩa ũguo maũndũ macio mabatiĩ gũtwarwo atĩ nĩgetha matigacoke gũtuĩka thĩna ona mathiaga makauga atĩrĩrĩ ongerera harĩa na ndĩitũ wa gĩtonga nĩ ndageithĩka ndĩitũ wa gĩtonga nĩ ciambari wakwa kũrĩa Kamũkũnji Jabetho maũndũ magĩrĩire kũnyitwo atĩrĩrĩ atĩ ũramati wa indo ũkoraga rĩmwe nĩ marauga indo cia mũirĩtu wakwa ũrĩa mũkũrũ ikarĩo nĩ ũrĩa mũnini indo cia ũrĩa wakaiganona ikarĩo na wakaiganona ũraigua rĩu mwana agayanio tarĩ ta itumbĩ ũrĩa ũngĩigĩrĩra metha-inĩ ũrĩa ahũranie maita mana atĩ ũyũ akarĩo gaka ũyũ akarĩo nĩ ũyũ ũyũ akarĩo nĩ ũyũ gĩkuũ gĩtiagire gũthiũ na nĩ itirĩ na thĩna no gaiba indo icio no nĩ atĩrĩrĩ mũndũ ũrĩa mũkũrũ rĩ nĩwe wagĩrĩire gũkorwo mũtongoria wa indo ici ciatigwo nĩ andũ aya ũrĩa mũkũrũ acinyitĩrĩra rĩ niĩ ndirĩ na thĩna na nũwe rwakarĩa cia mũirĩtu ũrĩa mũnini no oya rĩ twambe tũreke cikinye moko-inĩ make acoke aneane anengere ũrĩa werĩtwo amũkĩre haha anengere mwanake wake erĩtwo nĩwe werĩtwo nĩwe ũkarĩra Wanjirũ amũnengere amũkĩre ici ingĩ cio ũyũ ũngĩ anengere mwanake wa gatatũ tondũ nĩwe werĩtwo akarĩra Wambũi ũguo no indo ciothe nĩ itige gũthira kũrĩ ũrĩa ũrĩ na kũrĩa thĩ kũrĩ ũrĩa ũrĩ na gũkũ thĩ nĩ tondũ nĩ ikũingĩra moko-inĩ matarĩ mega na nĩ ikwaga kũguna andũ aya nĩ tondũ ũkũrũ ndũtunyanagwo nĩgetha mũkũrũ gaya ũnyonie mũgaĩre nĩ njambe ciũke haha kũgaya ti kũrĩa nĩgetha rĩu hau nĩho nyonaga gwĩtunyanĩrwo mĩciĩ we amũkĩra indo ici no kũgaya ti kũrĩa ũnengerane o ta ũrĩa mwene oigire ũroria ũhoro wa ũramati wa indo nĩ mĩciĩ mĩingĩ mũno ũmũthĩ ĩna mĩgambo atĩ ndoiganie gũkũ gwakwa rĩ kĩna gĩkane mũgũnda ũyũ gaikara ona mũgũnda ũyũ gaikara ihĩ ici inya mwena ũyũ kũngĩkagĩa mũirĩtu ũtagathiĩ kwao ũtakahika rĩ ũkaikare haha gatagatĩ mũthuri ũyũ agakua na mũtumia ũyũ agakua andũ magacoka makerana atĩrĩrĩ ona makarehe haro nene mũno kũndũ gũkũ makauga mũgũnda ndũngĩtinanio ũguo anga ũgwatũranio magĩrĩire mamenye atĩrĩrĩ gũtirĩ mũndũ ũkuaga na indo mũndũ akuaga gatiga indo na nĩgetha igunie andũ aya o ũyũ mũtongoria wa ũyũ mũkũrũ rĩ maikare nake thĩ merane rĩu ona nĩ tũraririkanire mũndũ ũngĩ wariganĩire na rĩu nĩ baba agĩtara ndagwetire ng'ania tondũ ng'ania nĩ orĩtwo na tweciragia nĩ akuĩte na rĩu nĩ arokire no igua nĩ mahingatana na marĩana no menye baba ndatarĩte ũyũ na rĩu ningĩ mwekĩra ũyũ wa kana na ndagũtarĩtwo ũkona nĩ mwaingĩra mbara-inĩ o inyuĩ haha mũrĩ mwĩrane atĩrĩrĩ nĩ tondũ tũtirakararania na watho wa baba rĩ tũkwamba gwĩka ũndũ wa gũtũhe rũtha gwĩka ũndũ wa gũtũhe rũtha nĩ kuga nĩ kwagĩa igongona rĩrĩa rĩrĩ iguithania andũ aya na marie na ithe o kũrĩa rĩ atĩ gĩkĩ gĩthaka gĩaku we tũtireka ũrĩa ũtangĩendire no nĩ kuona tũrona tũtingĩhota gũtiga mũndũ ũyũ nja tondũ ndakĩrĩ na ha gũikara na nĩ aracokire ũguo mũgũnda ũcio nĩ ũgũgetũrwo ũndũ ũngĩ nĩ ũgũkora nĩ magayana arakĩte kĩanda nĩ kũratuĩkire anga rĩu nĩ ndemu ĩraunĩte ĩrokera wathambia andũ na thirikari nĩ ĩraugire andũ maume kĩanda ĩtokũrĩte mwĩra thiĩte ũguo ĩgeka atĩ ithe nduona kauta ka mũthemba ũcio rĩu rĩ mũthee wanyu ugĩte mwake kĩanda mũtigake rũgongo igũrũ rĩu ningĩ nĩ mwakire na rũgongo igũrũ ĩkai ũndũ wa kwaria nake na mwĩke ũndũ wa kwaria na igongona gũkũ mũikaire thĩ mũiguithanĩrie nĩgetha onake arĩa arĩ ndakae kuona kũnyararwo tondũ mũkũhũrwo mũcicio wothe gũtirĩ ũrĩmenyaga agĩthiĩ na mbere na ũrĩa ũngĩ agĩcoka thutha tondũ nĩ mũkararanirie na ũndũ ũyũ kũrĩ maũndũ mangĩ me gĩtango kĩnene mũno nyũmba ya mũkui maitũ witũ nĩ arĩkia kũhurũka mwanake wanyu anga watũraga Nairobi endagia makaragoka gũkũ gĩcagi na akauga niĩ ndirĩ na ũhoti wa gwaka nyũmba ĩno na akaruta ũrũme mũno na tondũ ona arĩ mũkũrũ ona mũrĩ anini nĩ arĩkĩtie form 4 rĩ
ona muonaga hana thoguo ni uri mukuru ri ona mukihurwo ni angiamuhuranirie mumuhure uhuranirio ni aciari no hurwo ni uyu kaundu kau agokaga komandi andu othe na akauga nyumba ino no kumeikara na kameikara na andu othe magekunja ona ukaigua kwirwo atiriri ona iretu aitu maino kale matirikaraga kundu guku na ndoigua akamigwatira na muka na makameikara iyo ni haro nge mabaha bare no mabaha ri ikumahura tu tondu mundu uyo kire gwatira haha aikara nyumba ino ngiuma na thayo muingi muno kororo kwanga no kwirikanirwo kwarikanirwo no tondu muranyi no ndaragirio ri na ndaiguithe kagari agoka kamaikarira agaikarira nyumba ya ciari aratarirwo ki aratarirwo gukoma na nyina tondu nyumba ino ni ya nyina gutire mundu ukoma kwa nyina mundu wothe muru uhikanitie ndangicokia muka nyumba ya nyina mumuciari gutari undu eka atiriri hau ni ndahanyita koguo ti ati tondu thoguo ni arahurukire we ukena mukaguo wira mukaguo ru kuria ri kwa muthe ni kurari guthaka ni kwega twende mugoka kwira muka waku o bedroom ire rari yake ni ho waigo riri no riri ati mukumia ni ho ndiruga atiri gutiri mundu muru kuruga ni kuko haki muno tondu ni kuko ina thina tondu nwaingirire migiro-ine na thakame iyo ya girima ikihutania na tiri na igikwira riu we wi mundu njui hure uthii ugathondeke giikaro giaku kingi handu hangi wakeho agito ihitikire migiro ini gitire migiro no riu ria waruire uguo we no waingirire matho-ine ma maitha maitu magukuhuraga riria wahitia koguo ri nyumba ino ya maitu na baba ri ndire na thina tondu ikiri njaga ni ihiga no ni gwiko igongona riria gutuithania nyumba ino no guo roiga itige gutuika ya maitu ituike yaku no kiheo ni andu aria no tia guthi kumikomera kibabavu umenye nduri guciarwo ciaritwo muno gukira uria ungi taru gatonya maitu guo na thoguo ri brother ciaku na sister ciaku ri we nduri nyina ti maitu guo muno gukira aria angi gutire mundu ati ni mami muno ihi ni mami tawe na kana uri munini no mami tare angi nyumba ino ni kuiguithanirio akorwa mugunda ni wagerera haka ni kuiguithanirio ni guikaro ri ni kuigongona ya beherio kigongona kia mbere kia maitu kia mbere kieherio ira ndirae na mundu office na no ikaiguire mundu ngeiguire haha ati ori mutimia wake ria kihikirio nyumba oro ino okay aya mutimia berehera ikihikirio mutimia wake nyumba oro ino kwaria makaje ati ona nginya tugikohikitwo matiendire guthi no hinga tugikohikire nio na twabangire na ciana tuiguithanitie wega muno cia mutumia wa githire makiguithania baba ndagaikare utheri na makibanga no ni undu wa giko giki okire kuigirira igongona ringi nyumba o eno ri gutiro mwaragiria mwana ona omwe na no waigwa ni mangiriete no ni tondu mukui uria mahurukire ri roho wake ri tondienda kwita ngomi yake ri tondu ni ri hage bara ri twaru ndiwe nikiri roho wake wokira waingira ciana ri uciiraga atiriri ino uyu mwarekereirie ikarage haha ikamumena ona no ithie nginya handu ikinye kuhura uyu na ni nyina munini tondu nacio roho ria wa mutimia uria uingirire ciana na wacira uti mwega niehere na irendwo igae kirumi nigetha nyina uyu ri na itheo manyitanira gwika uru ri gucoka kigongona-ini ri mahure ciana ici igie na mugiro wa kuhura ciari nigetha nacio ithirire irio korimwe cie ciothe uguo kiria muthuri agwethaga ri kimunyaka ri mago ni magariukire gikuyu kiugaga uhoro wa mago tugire ni munyaka niguo witagwo mago na ni ugariukaga ukahana uguo ngi mukurehage mutimia wa keri muramati wa muci uyu macio mauma mago no riu mago ni magariuka na matuika thina tondu ciana ici ni ikuhurana na nyina uyu ni tondu ni guteithiriria irateithiriria ikerwo mutingate uyu nigetha igae kirumi ya kuhura nyina muka wa ithe iyo uria acue itakwagire gwitari okay riu ni uramati turaririria ati uramati wa indo ndwagire kuramata tondu ni urenda wagire kuramata tondu indo ici ni cia muthuri uyu ri cirikanirwo ati gutire muthuri wa na uria berirwo ndakanaga eri
tondu kuri anduni utiga moiga uyu ni anjikire ndauga uyu ndakanagae indo ciakwa ndauga uyu ndakanagae kina giakwa ndauga uyu ndakanarime mugunda wakwa he maundu matangihota taru thirikari ndingithikiriria ndeto ta icio ciaku ati uge ciana ciaku ni ithano no umwe ndakugaya na nima agaya ni akuona thina no thirikari ikumwira thiogae no ndikumuteithia bara kumuteithia bara ni kuga atia hindi no muthuri uyu wahuruka ri no akagwithikwo umuthi gikuyu kimutaraga etoro mugambo ni woywo mwana uyu aheo uhoro nerwa atiriri mundu uri otwitwo mundu uyu ri oke haha ateithiririo ni ateithiririo ciugo iria ikuhuthika athane uge ndoiga guku gwaku ri guku gwakwa ndirakwite ndukanagae ri riu nini ni ndiragwatha ngakwira kwanja handa ndakwite ndukarime thiurime akalima o hindi iyo tugatwika ni tuoya mugambo uria nigetha na hakagonwo wega hau mundu ndagatengere uguo hario ciugo ire na kindiriku muingi nigetha mundu uria ehererwo ni haro iriku iria he kindu kingi muhiriga naguo ni uri hinya na ndumenyaga na muhiriga nu teke toke hau ha muhiriga ni uri hinya ni haria utaramenya na muhiriga no ririkane Safaricom haria hothe uri popote ulipo gutiri handu Safaricom uguthie weekend no kuri uguthie kuri ugucera handu hothe uguthie Safaricom igukorwo hamwe nawe ni ukuhura thimu ni uguthuma messages ni ukwamukira mbeca kana utume bia kwitukira utungata wa M-Pesa na nikio Safaricom marakwira popote ulipo tuguthi na bena de tweno na no tuguthi na bena gukurio twikirie SMS na bane 20014 Mount Kenya University ni mathiete na mbere kugacirithia githomo kiao nigu arutwo aria marathomera kou makauma maria andu mena qualifications cia kumateithia muturire-ini riu ni mari na intake ya September kothi-ini cia full time part-time, distance na school-based learning. Kumenya uria ungiregister kothi-ini cia Mount Kenya University ni o muthenya tugicanjamuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muingi. Mount Kenya University, unlocking infinite possibilities. Wa muthoni yo hodi goko igero amwagi no gimoririra na tiriri ni ugeretie muti wa gimoretwa Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ninge ndagi kurehera ugerie na wona wari uyu madukageri ugi uri inago ruru penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza ni kubonde ladha yako wacha tu ukatamu Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini bei yake is the best Spencer tulete familia pamoja. Kameme Classifieds. Agricultural Society of Kenya ni maramwitira monanio moremi maria maretwo Central Kenya National Show tariki 10 nginyagia tariki 13 mweri wa kenda mwaka uyu kuria Kabiro-ini Showground Nyeri kwambĩrĩria thinacara cia rũcinĩ nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ ukothome megie ũrĩmi wa kĩrĩu no cemania na njorua kuma honge itiganĩte makĩria maigana na 50 ta a ũrĩmi ene iganda ahũri biacara matiganĩte na ingĩ nyingĩ kũingĩra no ciringi 300 harĩ andũ agima na ciringi 200 harĩ ciana na ikundi cia andũ 10 andũ agima gũthiĩ na igũrũ makarĩhio ciringi 250 na cio ciana irĩhio ciringi 200 aria mangĩenda kuonania indo ciao ni marorio meyandĩkithie mbere ya tariki 9 mweri wa kenda kugerera www.ask.co.ke kana email kuri nyeri@ask.co.ke nĩguo kũgũra tigiti cera rũrenda-inĩ www.ask.co.ke nĩ ũndũ wa ũhoro makĩria hũra 0701 749 953 thimu ya monanio maya nĩ promoting climate smart agriculture and trade initiatives for sustainable economic growth. Kameme Classified. Neza izatu na ndagĩka 45 mathaa ukimenyithio ni St Paul's University. Karibu St Paul's University, urucio rwega ruthondekagwo na githomo kiega. St Paul's University turi na kothi makiria ma 120 tukirutana na guthondeka rucio rwaku na muthingi wa ukristiano. Na riu turi na kothi ta clinical medicine, community development, BCom na leadership. Na riu nituragwetera September intake tuhurire thimu kugera 0701 079 406 kana
ucere rurenda-inĩ rwitũ www.spu.ac.ke. St Paul's University, gĩthomo kĩega, marĩhi mabacĩrĩre. Karibu St Paul's University. Mitambo-inĩ ya Kameme FM, thank you muno. Kwĩna ciũria nyingĩ mũno ta mũndũ ũroiga niĩ nĩ ndahenirio kũrĩa ndendaga kũgũrana tondũ ndathiĩte na introduce mũciĩ ũcio ona ngagĩtio tũindo we ngakeneana o tũindo twakwa ndiĩ kana nĩ ithe gĩakĩhandĩte magĩcoka makĩona gĩtonga kĩngĩ mahe indo njegega makĩra mũirĩtu tigana ngĩa makĩra mũirĩtu nĩ aroria rĩu rĩ andũ aya rĩ megũgĩthio ũguo tu kana harĩ o kĩũndũ kĩũria kĩu tũgacokia hĩndĩ ĩyo ĩngĩ andĩka kĩũria kĩu gĩkĩ coconut aya ũkũragia ũhoro wa mũhĩrĩga ndeto-inĩ ĩno ĩno yothe nĩ ũrĩ hinya waguo mũhĩrĩga nĩ ũrĩ hinya waguo tiga ũtoĩ mũhĩrĩga naguo nũ kuma andũ atatũ matarĩ a mũka ũmwe acio nĩo manjagia gũthondeka mũhĩrĩga matarĩ a mũka ũmwe ti andũ a mũtumia ũmwe mauga na mathondeka mũhĩrĩga aca kuma andũ atatũ gũthiĩ na igũrũ matarĩ a mũtumia ũmwe ũrĩa nĩ wa nyũmba ĩrĩa ũrĩa nĩ wa nyũmba ĩrĩa ũrĩa nĩ wa nyũmba ĩrĩa ithaku tofauti ithaku tofauti acio nĩ mathondeka nĩ manjia gũthondeka mũhĩrĩga gũthiĩ na igũrũ tondũ wahota kũigua andũ merwo methe andũ a mũhĩrĩga ũkaigua metha andũ a nyũmba ĩno andũ a haha atĩ mũrũ wa maitũ na mũrũ wa maitũ nĩ twathondeka mũhĩrĩga tũtingĩthondeka ithuĩ twĩ nyũmba tutithondekete mũhĩrĩga mũhĩrĩga ũrĩa rĩ no ũkore mũndũ erirwo ndakũgaya mũgũnda gũkũ nĩ ithe auga niĩ ndingĩnengera mũndũ mũgũnda ũyũ no kaĩ ithe ũyũ tondũ araria ũũ nĩgetha aciare rĩ ciana ici rĩ no mũhĩrĩga ũyũ wamũheire rũtha gũtirĩ mũndũ ũciaraga atahetwo rũtha nĩ nyũmba yao tondũ mangĩgũkanire magũte na kĩano rĩ ũngĩciarĩire kũ ũguo nĩ kuga nĩ mũhĩrĩga ũgwĩtĩkĩrĩtio ũciaragĩre gũkũ na rĩu ciana iria waciara ti ciaku nĩkĩo tũkwĩraga thiĩ ũgaciare ũrĩme gũkumia no kiugo gũciara ũkamenya ti gĩaku nĩ ũrehe tũrere gũciara ũrĩciara wiki nĩkĩo ingĩra nyũmba ũkahingana thĩiniĩ mũgaciare ndũngĩgĩte mũhĩrĩga ndũngĩte mũhĩrĩga ithĩo atĩ ũkai nĩ ũhinge na thĩiniĩ nĩ ũkũhinga tondũ hĩndĩ ĩyo gũciara nĩ tũkwĩhokeire we no kĩu mũgũciara na mũtumia waku ti gĩaku nĩ gitũ mwana no wa mũhĩrĩga ithuĩ tũrĩ a mũhĩrĩga koguo nĩ ithuĩ tũkendia na nĩ ithuĩ tũkarĩra we tũgakũnyo indo ciaku iria ciĩ cia mĩrongo we wakinya mĩrongo wehere ndĩ ĩno ĩngĩ tũrie na mũhĩrĩga no tiga gũtinda ũgĩtũrora tũkĩrĩa tiwe ũrareherwo mbũri cia mũhĩrĩga ti ciaku we mũthuri ũyũ wehere aikaraga harĩa arorete nyitĩte ũguo arorage nĩ kũrĩa mararĩa rĩu mbũri iria irehirwo tiwe ũkũreheirwo nĩo ndauga mũhĩrĩga nĩ ũrĩ hinya waguo ona mangĩreka kũrĩra gũkũ no tũmbũke tũkweherere tũthiĩ tũkarĩre kwa mũthuri ũngĩ na indo ikoire nginyu nĩ tũgũkwerera we tũgũtiriga ũratinda ũgĩtũkania gũtikarehwo kĩndũ kĩngĩ gũkũ tũtikũrehe gũkũ tũgũtwara kwa baba mũnyinyi na baba mũkũrũ tũrĩre kuo nĩkĩo ndauga mũhĩrĩga wĩna ũhoti mũingĩ wa gwathana atĩ ona mwana ũraingatwo akĩmenagwo rĩ atĩ ũyũ arahũrwo kũhũrwo akĩragwo ona ndũgwaka gũkũ na ndũgwĩka atĩa rĩ mũhĩrĩga nĩ ũgũka uge ithuĩ tũrĩ athuri a mũhĩrĩga twauga atĩrĩrĩ mũgũnda ũyũ ũkũringanwo thanju ithatũ mwanake ũyũ aikare mwena ũyũ na inyuĩ mũikare mwena ũyũ ũguo mũhĩrĩga no ũkũhe mũgũnda tondũ na mũthuri ũyũ rĩ mũgũnda ũyũ ti wake onake nĩ wa mũhĩrĩga nginya we mwenyewe aciarĩtwo nĩ mũhĩrĩga mũgũnda ũyũ naguo rĩ nĩ wa ndĩra ona ti wake koguo rĩ ndirakiuga ehandĩrĩrwo no nĩ kwagĩrĩire atĩ mũhĩrĩga ũikarĩre gĩtĩ kĩaguo ti kwĩrorera nyonaga magĩcũthĩrĩria marĩ o bara atĩ ũhũrirwo no gũtirĩ mũndũ wa mũhĩrĩga mangĩnyitana marĩ atatũ moke mauge mwanake ũyũ nĩ tũrona nĩ arathĩnĩka na nĩ wa mũciĩ ũyũ mwanake ũyũ nĩ aracambithia mũhĩrĩga witũ nĩ agĩrĩire gwatũrĩrwo haha ona kaba heo kĩa kũgĩe na kaũta kau mũhĩrĩga ũgĩe hinya waguo no kaugaga ũguo no rĩu mekũnjaga magakira harĩa nĩ ũkoraga ciugo ingĩ cingĩthondekirwo na nĩ kuoya mĩgambo ĩrĩa rĩ mũhĩrĩga nĩguo bĩrire tondũ ũngĩũkire uge ithuĩ tũuga atĩrĩrĩ wĩke marama ona ũngĩthiĩ ndĩrakwĩra ona ũngĩthiĩ nginya gwa cibu tondũ nĩ gũkombaga gũteng'erwo kana gũteng'erwo na igoti nĩ rĩthikagĩrĩria mũhĩrĩga ugire atĩa wonaga magĩtwo hau
magathikiriria uyu ni kuingatwo kwanja muhiriga usaportagwo ni igoti take uguo werwo ati ni merwo mukuga uyu ndakahe ona no ahe omunene nene gukirore riu mukumuhete igoti naryo ni riguthikiriria wendi wa nyumba yao naki no tikurekereria mundu umwe ahuragwo ni muhiriga hari maundu maya mangiwonaga atiriri indo cia kinya muci uyu ri mwanake uria mwanyu mukuru ri nikio tugire ni uramati wa indo ri mburi cioka cia kuracirio my sister uria mukuru kana uriku ri muru wa nyuka uria mukuru ri ona mutimenyaga ndareka gukwo augaga gukwo ti andu angi ndirenda onie nyiki na kaiti mwari arendia ni mwari wa nyina na to ni mwari wa nyina ri akareheire mithia akarehe mathina maingi akagiria gutire mundu riu atwire atiriri ni ta investment ni ta kawira hingurire aire to na ni aranduraga ri angi uwe waugire atia murume guo wamurire muokai kundu guku kuruko mubatie guko mugioka tondu handu ha kwanja we nonia mwale wanyu kwa nerokite we nae muthi mubange kauta kau ni toviani na twambere tunatwarehetwo ni uyu nenda tureho tungiriu ene na riu atwire tari kawira athagumie uguo tiguo kuri na ruracio tugire rutiranduragwo no ngekakora mundu raranduragwo gutumanaga ati we mwaugire atia tathio mere indo icio marehe riu tondu ni maikarire muno nona riu ndirari thibitari riu ona ko ndirakwire nona ndingiaria arandurage gutiagirire we wagirire kwiringaringa nawe tonginyorie nigetha indo irio ona ingirio ni ara magoka no igakinya na ni ndirakiaririria andu matikarehe no ni ndira kuga atiriri indo ciarikia gukinya akorwo thoguo na maitugo matire kuore ruracio ni wa muthuri na ihe ciake ndinauga na kihege yake au ni tofauti muno ti muthuri na kihege yake ni muthuri na ihe ciake uguo ni ihe ciake ciothe nginya kiu kinyuaga kiu mutenda kuona gitindaga mungetho ndara hitu mukarala hari nyora maroka gokiroko ti acio ati mamenwo ni mundu wothe kihikia muci uyu oke haha mwana wa nyina angikorwo arendio uyu mukuru tikuga ni waciarite wiki akwendio ni uyu nendio indo icio ni ciagia kugayanwo ni ihe ciake aire tu ndina matara handu ni no mangikome muci uyu ri uririkane guciaranirwo kwiragwo ni thogora munene no nginyo nake ahutanie na kindu haha na hindi o wenda kuheo ruracio muire twa kuheo riri kindu nyita haha nyita kiugo ruracio kere to tutiugaga ruracio rurio neire twa muthuri ihe ni cio ya ruracio no indo cia kinya moko ine ri ni cia chenjia ritwa na niguo ndoragia atiriri akunengerwo na moko ero nyita indo ici kana nyita mburi ici no rudana ne ruracio ni ari ndoragia atiriri ungiracirio mburi cia ruracio cikaingira thomere tuticietaga mburi cia ruracio niguo no ukirithia rucio ni ugaga kana ruracio rutikare mugunda ndugaga ruracio rurire mugunda ndukuga ukuga mburi ile ni iraria mugunda koguo ni ciacenjia ritwa ciatweka mburi no ciatweka mburi ri ni ikigayano ni iheire ire mucio uyu na muiretu wi mucio ri tondu ni mutuga kwene na no agagituga kwene kana ongiona ni ahikite ni gukara okite ri ucio anginengerwo wi tigiti ri ni hega not equally ati guikara the ati mucio no andu 10 ati nginya ile tubahikite magirage ruracio guku acha mwire tuli mutuga kwene nake ni athia karire kuria tondu kuria hikari kuri na airuake na ni marendia kuri na ciana ciake kuaciara na iganie na kuria no ruracio no muthuri na ile ciake no uri utanahika mwire tuikaire haha kiria gioka guku giacenjia ritwa giatiga gwitwo ruracio ritwa kiahutio ni giacenjia ritwa ageni mathie ri nyumba ino ingiikara the no yuge atiri mwara wa maitu ri tukurehirwo 500 reke tumunengere kina no ndanerwo kiruracio acha kiugwa kini kireheria otora mwire twatagayaga mugunda tukawita mugunda igai turitaga ithaga akigaya mwire tu agairwo mugunda wa ithe tigai igai iregayagwo ni ihi koguo mwitu mugunda uyu ahe wari wa ithe witagwo ni ithaga athagwo ni ithe ati twathaga baba ni athagite mwale wake na ithaga riri na nikio mundu eragwa atiriri ndungitunya mundu ithaga ria ithe ndungitunya mwire tu ati ni ithaga ria ithe athagirwo ni ithe na uke mutunye uguo ni ithaga na igai reke tukinyia tondu na ndikwenda tukiria tondu mathaa na matinatwitikiria no he kaundu tukaririria ngai atukinyiria kiumia turorete na ni njui ni gutukinyiria ni kuri andu magitungataga aciari hindi ria muciari atarehota ka muciari ni akugwire akiuneka kuguru akionja kana murimu niguo utungata ucio guo utaragirwo haharia thutha-ini
no menya nĩ nginya kũmũthambia nĩ nginya kũmũhe irio nĩ kũmwarĩra ũrĩrĩ na mũndũ ũrĩa rĩngĩ ũrarwara amwarĩre ũrĩrĩ nowe ũrĩ kuo rĩ ũgakora rĩngĩ nĩ mũka wa mũriũ na no igua ũũ ti mũrũme nĩ ithe na nĩwe no nginya ũtungata ũgĩthiĩ na mbere nĩ tũkaveregenya na tũtarĩrie wega nĩkĩ kwagĩrĩire gwĩkwo na mũndũ agĩrĩire gwĩkĩrwo atĩa tũkĩaragia ũhoro wa ngoima twatigĩrĩire twaugire twaigire ngoima ya gĩtĩthĩ nĩguo tũigire gĩtĩthĩ na no tũkaria ũhoro wa thenge ya gũchunaga mũnyũ thenge ya mũnyũ nĩ ciũria nyingĩ twĩ nacio tũnengerie namba ya thimũ ona he kĩũria no ĩke tũgaciũria ciothe next time tũkoria Ngai ateithia tuige muoyo nayo ngũngũ ĩgoka ĩtarĩ ngunĩke ona Ngai enda gatano ndĩkanakunĩkwo ndĩkanakunĩkwo ngũngũ ĩno njĩtagwo Wachira wa Kĩboi mũgathingia wa mbere ya cai na ndĩo Rũirũ nĩ kuo ndungatagĩra rũrĩrĩ ũngĩnyenda gũthiĩ YouTube wandĩke Wachira wa Kĩboi nĩ kuongora kuo ũngĩnyenda gũthiĩ TikTok wandike Wachira wa Kĩboi TikTok ukisubscribe gwĩtagwo kũfollow ũkĩfollow kuu nĩ kuongora kuo na maũndũ maingĩ nĩ ũkuona kuu na nginya Facebook Wachira wa Kĩboi ũngĩhũra thimũ yakwa mũndũ ahũraga nyonekaga Monday Tuesday na Thursday hũre thimũ nĩ kuoneka ithĩ tũkeho gakore Nyandarua ũrĩa Mĩharati getagwo Wairimũ nĩ kuoya namba ĩno 0728 123 600 0728 123 600 ndũkamũkũhe we mũrio wega nĩ ngũmũnete thimũ yote akũmũregenia ũkĩmũregia thimũ ene ũreka atĩa nayo nĩ ndiĩ ngũmũrengerete totaruo no mũthirithie nayo yũthia wa Gaitobi nĩ ndageithĩka mũno na nĩ akũgeithia ndageithĩka mũno na wa Gaitũrĩ na Wanjirũ Mwerũ nĩ makũgeithia na mbarĩ ya Karuga yothe ĩkũrĩa kũndũ gwĩtagwo Kĩgarũko thayo thengio ũgeithanĩrie harĩa Terminal 1 ona mũthuri ũcio mũrata wakwa Terminal 1 gwa Gĩcũkĩ Gĩcũkĩ geithio mũno na nĩ andũ aingĩ mũno matwĩkĩria ndũmĩrĩri ciothe tũgaciamũkĩra na ngatho ciũria magana tũgakena mũno we ketũkinyie hau twambie gũthoma ciũria icio nĩ sawa Coconut ũhoro ithiũrũkĩ naguo nginya gacũnĩ no Maiwa tirumi tũrauga no gwĩgĩthia hana nduthi nĩ ũndũ ndona ko na matosi ote kugo gagĩte andũ ũguo asa gũkũ tarĩ gego ngĩkondithĩria weekend njega yes asante sana ũndũ ũmwe na ũkĩnjetha weekend ndiagĩte kĩndũ tũngĩrĩa Coconut ona tũngĩaga kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũtũkĩnyua thubu wa nyeni kana twethe ndongo mũthi wĩ mwega